Reke andũ macaine. Ĩĩ, reke andũ macaine. Reke andũ macaine. Ke njata ciao ciakio rĩngĩ. Kũrĩa njata cihanĩte ta ciĩkĩrĩtwo nduma. Ĩĩ. Nĩgetha icoke. Yes. Na nĩgetha tũrĩ foundation ĩ pastor nĩ ndakwĩrire ona niĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ ma njata. Ndwetĩkĩtie. Ndiĩtĩkĩtie. Na yaku yarĩ nje. Rĩu kwanja yakwa rĩ na andũ aku haja. Na nĩ ma andũ arĩa aingĩ matetĩkĩtie gũkorwo na matirĩ. Nĩ ciaiyirwo. Rĩu kwanja kĩrĩa gĩatũma kũgĩe na confusion rĩ Ĩĩ. nĩ tondũ wa njata ici na no andũ manyite tũkĩrĩ ũhoro wa njata rĩ tũtirĩ ũhoro wa njata iria cia ngathĩti wega tofauti ũcio hau tũtirĩ ũhoro wa njata iria cithiaga gũthomwo igakwĩra atĩ January yaku atĩ ĩrauga ũũ February yaku ah tũkĩrĩ ũhoro wa njata tũrari ũhoro wa destiny yaku. Tũrari ũhoro wa kore yaku, tũrari ũhoro wa assignment yaku, tũrari ũhoro wa purpose yaku, kĩrĩa we waciarirwo ũtuĩke. Nĩkĩo tũrari ũhoro wa njata yaku, nĩgetha andũ matikahĩngĩcanie atĩ ona ndĩronire pasa njata yakwa mweri wa kana hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo rĩ ĩrauga atĩ batiĩ gũkorwo. Ah, in fact gũthuthuria njata icio nĩ kĩrumi. Ĩĩ, ti wega mũkristiano gwĩtĩkia njata icio. Ithuĩ twĩna njata itũ ũrĩa maandĩko maugĩte, "He is the bright and the morning star." Na nĩguo andũ manyite, he andũ manjĩrie hĩndĩ ĩngĩ ndaria mũhunjia aca tofautisha saitani na Jesu, atĩ saitani ĩtagwo njata ya rũcinĩ na Jesu atĩ njata ya rũcinĩ, atĩ nĩ mahanaine na me Lucifer igũrũ etagwo o morning star, but Jesu ndetagwo tu morning star, ah, etagwo the article the bright and the morning star nĩguo etĩtwo. No Lucifer etagwo morning star, no ndetagwo the morning star. Ĩĩ. So reke tũthe Afilipi. Ĩĩ, tũthomere Afilipi baruthi. Afilipi. Reke twanjĩrĩrie hau. Ĩĩ, ndĩrenda tũthire baruthi maũndũ manana marĩa mangĩtũma njata yaku ĩcoke. Ĩĩ, ũcangarare rĩngĩ. Ĩĩ. Maũndũ manana marĩa mangĩtũma njata yaku ĩcoke. Ĩcoke rĩngĩ. Mũndũ athikĩrĩrie wega. Manana. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ igũcoka. No nginya. Ũira wa ma nĩ igũcoka. Ai, ũmenye atĩrĩrĩ, na mbona twambe twĩkanĩrie ũũ, Ngai akũhe kĩheo ndatunyaga mũndũ. Ĩĩ, akũhe kĩheo ndatunyaga mũndũ. Kĩrĩa gĩkaga rĩ no gĩkome. Mwaki ũcio no ũhorio, na nĩkĩo maandĩko maugĩte mũtikanahorie mwaki wa roho, kuonania no ũkorwo na mwaki wa roho ohore. Oniguo brother yahoyaga ĩkĩhinga, yathiaga kanitha, yatongoria, yahũraga keyboard, rĩu ndĩhũraga tondũ mwaki ũcio nĩ wahorire. Tondũ tone mwaki ũcio rĩ ũngĩakanio rĩngĩ nĩkĩ? In fact, he hĩndĩ Daudi mathiĩte mbara makĩrwo na njamba yarĩ njũru mũno, he rĩtwa ritũ mũno. Makĩrwo na njamba brother ũrĩa ngorire na brother inya, marĩ atano, na nĩkĩo ngwĩraga Daudi aratũiga tũigana tondũ ndakũmũraga marĩ othe. Ĩĩ, he brother ĩno ya kerĩ ĩtagwo Ishibi-Benobu. Ĩĩ, mũtigatire mũgĩcokera rĩtwa rĩu tondũ nĩ iritũ. Ĩ Ishi Ona angĩ matiũĩ nĩ na brother. Goliath ena brother inya, koguo marĩ othe marĩ atano. Andũ moĩ Goliath kwao nĩ mũndũ wegũcia wĩkaine kwao mũno, acio angĩ twatiga. Aca, arĩ na brother ingĩ inya. So nĩkĩo Daudi agĩthiĩ na mahiga, thiĩ na mahiga maigana? Matano. Matano. Tondũ ndagũthiĩ amũrage marĩ othe, amanine. So no oraga Goliath rĩ, he brother ĩngĩ yarĩ njũru mũno. In fact, ona mũtunya itimũ rĩ okire na rĩngĩ athire agĩthondeka kwanja itimũ rĩngĩ. Agĩthondeka rũhiũ rũngĩ. Maandĩko kwanja agĩkorwo yugĩte wega mũno, okire na rũhiũ rwa mũturano, athire agĩtura rũhiũ. Menya nĩguo rwatunyire Goliath rũhiũ, ndoka na rũngĩ mũturano. Agĩimagine koguo no ũtorie rũhiũ fulani family-inĩ ciũke ingĩ brother nĩ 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 brother. Nĩ kĩndũ kĩa family. Ĩĩ, so kĩrĩa kĩnganagia maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Daudi makĩrwo na Ishibi-Benobu rĩ, he ũndũ mwa Abishai maugire, tũtikwenda tawa wake ũhorio, tũmũgitĩre tawa yake ndũkohorio. Meaning tawa wa mũndũ no ũhorio baruthi. Ta rĩu maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrumaga mamu wao na baba wao rĩ, tawa wake ũkahorera nduma-inĩ ĩrĩa ĩcingimanĩte biũ. Meaning mũndũ no akorwo agĩcangarara no tawa ũcio hore, tondũ he ũndũ wekire ũkĩhoria tawa. Wahĩngĩcani na mamu wanyu rĩngĩ, wekire kĩũndũ fulani rĩngĩ, wathire gũthomwo moko rĩngĩ, wathire ũkĩruta, ũgĩkorwo nĩ wamenyerire gũita thakame, ũgĩka maũndũ marĩa. No tũrĩa tuonete rĩrĩ nĩ atĩ ũngĩcoka rĩngĩ gũcangarara, njata yaku ĩngĩcaina rĩngĩ atĩa, ona okorwo ĩna nduma kana rĩngĩ kĩheo kĩu warĩ nakĩo nĩ kĩhanĩte gĩathira. Afilipi 2, ke twanjĩrĩrie hau. Filipi 2 verse 1. Kĩhĩ mũhari 14. 14. Ĩĩ. Ona rĩngĩ na David eroria haiya nginya Goliath nĩ arĩ na bro. Aya, tiga ĩmwe marĩ bũrũri tũrĩ kũgucũrĩria brother cia Goliath haha. Tondũ o ciothe hau rĩ cimboraicĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtahũranaga nacio, gũtirĩ mũndũ ũtahũrana na brother ici ithano. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũnuguna, mũtegũkararania. Nĩho hau. Nĩgetha mwage ũcuke na mũtuĩke atheru, mũtuĩke ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ mũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ ruogomu na rwaganu, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao inyuĩ, mũkengage ta njata thĩ yothe. Atĩ mwĩkage atĩa? Mũkengage ta So njata koguo thĩ. twĩkage atĩa? Tũkengage ta kĩ? Ta njata. Koguo mũndũ wothe ũbatiĩ ti Kenya tu, thĩ yothe. Koguo hĩndĩ ciothe ũtarakenga hena gathĩna. Barũthi Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũkengage ta njata. Koguo mũndũ wothe ũbatiĩ gũkenga ta njata, na mũndũ wothe ũrakenga ta njata angĩonwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, njata yake nĩ yonekaga. Na bũthi ndakũrĩ andũ othe maragĩrio nĩ Ngai, andũ othe monaga cioneki, no mũcemanie nake ũguo agũbare one njata yaku nĩ ĩrakenga. Ũkĩona nginya ũthiũ wa mũndũ ũgĩcaina ini bari na bũrũthi nawe haha rĩ, gwĩcemanagia na mũndũ korwo mũndũ wĩna riri. Ona ndwĩrĩtwo ta rĩu mũndũ arĩ na ũngai, atiganĩte na ũngai rĩ, otige bata wa kwĩrwo. Onaga nginya nĩ araricire. Akarigwo nĩkĩ gĩatũma arice, njata yake ndĩrakenga. So maandĩko matwĩra hau mũhari wa 15 tũkengage ta njata, meaning we are entitled, gĩkĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, we are entitled gũkenga ta njata thĩ yothe. Thĩ yothe. Kana wĩ Lebanon, ũgakenga Lebanon. Kana wĩ America, ũgakenga. Na nĩkĩo igua mũndũ agĩkwĩra, "Niĩ barũthi ndarĩ Lebanon kana ndarĩ Saudi Arabia na maica niĩ manjagĩrĩire mũno." Njiguaga andũ makĩaria ũru wa kũu, ngarigwo hau. Koguo nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ, ũyũ ugaga nĩ kwagire kũmwagĩrĩra rĩ, no kwage. Ĩĩ, na agerere maritũ moritũ mũno. No we no korwo njata yaku yarĩ nĩ yakengaga. Bũrũri na rĩkorwo Ũguo ũiguaga gũcoka kuo rĩngĩ. Na rĩkorwo andũ maratwĩtĩkĩria atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũrĩthiaga, njata yaku no ĩrĩkengetaga. Ona wathiĩ Lebanon, wakorwo wĩna mbeca, ona wĩ kũu angĩ marateta atĩ gũtirĩ na mbeca kũu, ũkorwo na mbeca makĩria, ũrarĩ kũ? Nĩ njata. Tondũ ũcio rĩu kwarĩ kwega ĩ, arĩ Lebanon ũyũ. Akĩrĩ Lebanon. Thĩna ũrarĩ njata. Ĩ, nĩ njata. Tondũ bũrũri, cokera verse 15 again. Cokera verse 15 tũmaigue rĩngĩ. Nĩgetha mwage ũcuke na mũtuĩke atheru, mũtuĩke ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ mũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ ruogomu na rwaganu, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao inyuĩ mũkengage ta njata thĩ yothe. Bũrũri, teka atĩrĩ, ta thoma 15 14 rĩngĩ. 14. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũnuguna. Atĩ? Mwĩkage maũndũ mothe mũtekũnuguna. Koguo no ũkorwo wĩ wa kũnuguna, njata yaku ĩgũcangara ta nĩũranuguna. Na mũtegũkararania. Ĩĩ, si nĩigua arĩa makamwĩra atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩtũma mwage gũcangara wega, mũtikanugune. Ĩĩ, na mũtigeke atĩa? Ehe, verse 15 nao. Nĩgetha mwage ũcuke. Nĩgetha mwage ũcuke. Mũtuĩke atheru. Mũtuĩke atheru. Mũtuĩke ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ mũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ ruogomu na rwaganu. Koguo Ngai nĩ aramenya rũciaro rũrĩa twĩ thĩinĩ waruo. Mũrĩ andũ-inĩ aya. Onokorwo kwĩna waganu rĩ, onokorwo kwĩna waganga rĩ, onokorwo hena mũndũ wathire gũgũchawi rĩ, onokorwo kwĩna mũndũ ũrakũhoera ũru rĩ, rũciaro-inĩ rũu rĩ, ũgekaga atĩa? Mũrĩ o kũu thĩinĩ. O kũu thĩinĩ. Na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao, nao inyuĩ mũkengage ta njata. Wĩ kũu kũrĩ andũ acio aganu, acio magũkagĩrĩra, no we ũgekaga atĩa? Ũgacainaga Ũgacaina. o ta njata. Ũrocaina ona wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, ũrocaina ona wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa makũiguagĩra wĩiru, ũrocainaga wĩ kũu. Nĩkĩ? Tondũ tũrona maandĩko ona mwĩ gatagatĩ-inĩ kao No Kengetaga. mũrĩkengaga. So Ndũkamakĩre andũ acio aganu. Ah, ta ta ndone. Kwamba twĩtĩkĩre mekuo tondũ Bibilia nĩ ĩiga mekuo. Kwanja kwanja gatagatĩ-inĩ kao koguo mũrĩkenagia nao mburoti, mũkĩrutithania wĩra. No marĩ onao ũgĩkenga. Ũgakorwo wĩ Belgium na mwĩnao. Ona tiga ũguo, wĩra-inĩ magagũkagĩrĩra ũbutwo wĩra mwĩnao, no ũgakengaga. Makaigua nĩ waheo promotion Oh. rĩrĩa marenda ũhutwo. Wongerwo salary. Matiga ũguo, makĩigua nĩ wahika, meciragia ndũkũhika. Makĩigua wagĩa tũmahatha, mareciragia ndũkũgĩa tũmahatha. Nĩkĩ? No ũrakenga ta kĩ? Ta njata. Meaning bũrũri twĩtĩtwo tũkenge ta njata. But thiĩ Jude. Thiĩ Jude. Ĩĩ, ĩyo nĩ kari hanini. Jude. Ĩĩ, Judasi, Jakubu. Aya, Judasi. Jude. Aya, cigana? Actually chapter 1. Ĩĩ, nĩ chapter Mũhari 12. 12. Ĩĩ. Wow, andũ acio nĩ imeni rĩrĩa megũka maruga-inĩ manyu ma wendani, makarĩanĩra na inyuĩ mategwĩtigĩra ona atĩa, nĩ arĩithi arĩa merĩithagia o ene. Koguo kũrĩ arĩithi merĩithagio ene. Aya. Ngai nĩ rĩu nĩ ũthiĩ thiĩte kũrĩithia. No handũ ũrĩithie ng'ondu no ũrerĩithia, ona harĩa hena nyeki no ũrarĩa. Handũ reke ng'ondu rĩ, ũkarĩa hau hanoru. Mahana ta matu matarĩ na mbura. Ũkahana matu ta matarĩ na mbura. Ta imagine kwanja ũhana itu rĩtarĩ mbura, we ndũrĩ hĩndĩ ũkaura gũtũra ũmĩirwo tondũ wĩ itu rĩ, we ũratũthikĩrĩria mathũhana itu rĩtarĩ mbura. Atĩ mahana ta matu matarĩ na mbura makĩhurutwo nĩ rũhuho. Ona ningĩ mahana ta mĩtĩ ĩtarĩ na matunda hĩndĩ ya kĩmera. Nĩ hĩndĩ ya kĩmera no matirĩ matunda. Mathiĩ ũkore mwembe nĩ hĩndĩ ĩciarĩte no hau mũtaciarĩte. Mwembe wa neighbor ũraita nginya kĩrĩ ũguo. No ũyũ na hĩndĩ ya magetha ndũrĩ. Na nĩ mĩkwendo ta acio barothi. Ũkoraga aya angĩ nĩ gũkenera marakenera. No we ndarĩ magetha. Ũrogĩa magetha kuma ũmũthĩ ndũgũtuĩka mũtĩ ta ũyũ. Amen. Ehe. Arabu acio ĩngĩ rĩu atĩa? Ĩmunye ona ningĩ mahana ta mĩtĩ ĩtarĩ na matunda hĩndĩ ya kĩmera ĩmunyĩtwo na mĩri ĩkoma biũ. Ai. Mahana ta makũmbĩ. Atĩ kamunywo. Nini no ũmunywo. Ti gũtemwo haha no ũmunywo. Twatangatha ndũrĩ hĩndĩ ũkamunywo Na mũtwe-inĩ. ũme biũ. Atĩ? Na ũme biũ. Tũiguaga warĩ kuo. Mahana ta makũmbĩ ma iria kana makũmbĩ ma iria marĩa matangĩgirĩrĩka makĩhũyũkaga ciĩko ciao cia Koguo nĩ kwaria nĩ maragia mũno. Makĩhũyũkaga ciĩko ciao cia thoni ta mũhũyũ. O makĩhũyũkaga ciĩko ciao cia thoni ta mũhũyũ. Hau rĩu hau hangĩ hau ũrathoma nĩho rĩu ndĩrenda. Ningĩ matariĩ ta njata ciũrũraga iria cigĩrĩirwo nduma ĩrĩa ndumanu mũno nginya tene. So koguo mũndũ no ahane njata ya kũũrũra. Koguo tuona rĩrĩ he mũndũ wĩ haha wa mbere wa gũgĩtwo thĩinĩ wa Filipi ũyũ nĩ njata ya gũcangarara kũndũ guothe arathiĩ no he mũndũ ũngĩ nĩ njata ya kũũrũra na ĩna nduma. Koguo ona athiĩ UK we ndatongagĩra UK acoka atarĩ kĩndũ tondũ njata yake nĩ ya kũũrũra. Ũkĩigua ũmũthĩ e Nyandarũa rũciũ Kitale nĩ wa kũũrũra. Ũkĩigua ũmũthĩ ahikĩte gwa Kamau rũciũ ĩkorwo Wainaina mũthenya ũngĩ nĩ yaku ti kwenda nĩ njata ya kũũrũra na to kũũrũra tu ĩiyũrĩte nduma. Ĩiyũrĩte nduma. Meaning bũrũri tũna andũ erĩ hena mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ guothe acainage kũrĩa athiĩ na he mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ guothe ndagacaina Atĩ ena nduma. Orũra na nduma kuma akauma Saudi akauga aca reke thiĩ Lebanon. Reke ngerie gũkũ angĩ Athiĩ makorwo Qatar. Dubai kethiĩ Qatar waca reke ngerie Iraq. Iraq nĩkuo kũrarĩa no ũrĩ ona nduma. Wathiĩ ona nduma yaku we. Njata yaku rĩ nĩ ya kũũrũra tu. Koguo nĩ tuona atĩrĩrĩ nĩ tuona tũkĩgerekanio na njata. Bibilia nĩ yatuonia ũguo na tuona no ũkorwo wĩ njata ĩracaina na njata ĩna nduma. Na tukiuga njata ĩracaina rĩ nĩ kuonania we mwenyewe maũndũ maku nĩ maragĩrĩra kana nĩ kĩbiacara kana nĩ kĩmathomo kana nĩ gĩkĩhiko nĩ ũracaina mĩena yothe Ngai arenda ũcaine no no ũkorwo wĩ njata ĩna nduma. Niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo oigaga gũtirĩ njata rĩ wathomaga ha? Tondũ rĩrĩ macini ciothe kawathomaga ha exactly. Rĩu nĩ bũrũri nĩ kĩ kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo rĩ nĩ ũrĩa ndĩrĩtwo nĩ ndeto ya mũkinyanĩrio ngerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ta ũyũ. Ũmenye ndũrona kĩndũ kĩrĩ bũrũri ta wĩrĩtwo ũndũ no rĩu ndwĩthomeire. Na ũmũthĩ njugaga nyenda gũkorwo hana andũ a Beria. Andũ a Beria mekaga atĩrĩrĩ ona mabundithio nĩ Paũlũ mathiaga kwĩyethera. So ndiĩ ici kwanja ici cia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ tondũ andũ arĩa maugaga ĩ ũrathoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tu. Ũmũthĩ kwanja ndĩrathoma kĩerũ gĩtheri. Ũmũthĩ nĩ kĩerũ gĩtheri. Hĩndĩ ĩngĩ nĩmendathomire Ũrathoma kĩerũ. Hĩndĩ Ũyũ tuge nĩ ũthomete biũ rĩ. Hĩndĩ ĩyo twathomire kĩruru mũno. Kĩu kĩu nĩ kĩruru. Thoma kĩrĩkanĩro kĩerũ. Aca icio ciha. Ici. Nĩho tũrĩ rĩu. Ici. Arĩa moigaga gũtirĩ njata. Ĩni. Atĩ kana gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ĩni. Verse ici. Kwanja mete. We, na itũire kĩrĩkanĩro-inĩ na ũtũire nakĩo. Ko kanya nĩkĩo ũthomaga. Thĩna nũ? Ũtũire nakĩo na ciĩ hau. No ndũthomaga hau no kuga gũtirĩ. Wĩthomere maandĩko. Bau tananjirie maũndũ maya rĩ. Reke tuone mũthiro kũgũrĩrio igĩrĩ. Mwana 27. Kũgũrĩrio igĩrĩ. Haya. Igacoka kuga gũtirĩ njata rĩngĩ. Mweri wa 27. Haya, rĩu atĩrĩrĩ. Nake nĩagaciathaga na rũthanju rwa kĩgera. Nkai. Agacimemenda o ta ũrĩa nyũngũ ya rĩũmba ĩmemendagwo, o ta ũrĩa niĩ heetwo wathani uumĩte kũrĩ Baba. Na ningĩ nĩngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ. Ta thoma mũhari wa 26 na mamenye ũrĩa maandĩko marauga. Nake ũrĩa ũgaatoorania na ahingagie wendi wakwa nginya mũthia-rĩ, no Ngai nĩendete. Ambaga ambe eyende nĩgetha mahingia ũguo arenda-rĩ, tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Atĩ nake ũrĩa ũgaatoorania ahingagie wendi wakwa nginya mũthia-rĩ, nĩngamũhe wathani aathage ndũrĩrĩ. Arabu Nake nĩagaciathaga na rũthanju rwa kĩgera, agacimemenda o ta ũrĩa nyũngũ ya rĩũmba ĩmemendagwo, o ta ũrĩa niĩ heetwo wathani uumĩte kũrĩ Baba. Na ningĩ nĩngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ. Nĩ arĩa nĩkaheo kĩ? Njata ĩrĩa ya rũcinĩ. So nĩguo Ngai auga atĩ nĩakamũhe njata, meaning kũringana na Bible, Ngai nĩendete andũ makorwo mahana njata. Arũ nĩ ngamũhe njata, koguo rĩu nĩagacangarara. Eh, Ngai arokũhe njata, ũrotuĩka njata we. Eh, ũrocangarara na gũkĩrĩ andũ nginya mũthenya ũmũthĩ bũrũthi maracturagwo na nginya gũcangarara na ti kwenda njata ĩyo tagĩakanaga. So koguo nĩ twende tuone verse igana haya, take tuone verse ingĩ haha nĩgetha tuone andũ mauge, "Ĩ, atĩ no hau ũrathoma." Ah, thoma thĩinĩ wa ĩmwe Revelation. Revelation. Kũguũrĩrio mwe. 1. Ĩĩ, marua tu no ũrandĩka verse ici. Tũtirathoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ kĩerũ ũmũthĩ. Ehe. Verse 20, kũguũrĩrio ũmwe mũhari wa 20. Rauga atĩrĩrĩ, nayo hitho ya njata icio mũgwanja wonire guoko-inĩ gwakwa kwoyo. Johana akĩonio njata mũgwanja ci guoko-inĩ kwa Ngai kworĩo, akĩrwo atĩa? Wonire guoko-inĩ gwakwa kworĩo, na ya mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũigĩrĩra matawa nĩ ĩno: njata icio mũgwanja nĩ araika a makanitha marĩa mũgwanja. Njata icio mũgwanja nĩ araika kĩ? A makanitha macio mũgwanja. Ĩĩ, twambe tũthikĩrĩrie barũthi. Bible ikiuga araika rĩ, messengers, rĩrĩa rĩhoro wa araika arĩa tũĩ. Ĩĩ, nĩ ũga tũiguithanĩrie ũguo nĩgetha andũ matihĩngĩce mũgĩhĩ bas. Ah, ah. Tarĩu Johana eragwo makanitha marĩa mũgwanja atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kahinda twathoma makanitha marĩa mũgwanja. Yes. Kahinda Oh, we. ĩĩ, a Efeso. Ĩĩ. Eragwo atĩ andĩkĩra kanitha wa kĩ, mũraika wa kanitha wa Efeso. Mũraika wa kanitha wa Efeso nĩ pastor. Ĩĩ. Koguo ũrĩa ũretwo haha njata no nĩ pastor. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kuonekire njata mũgwanja guoko-inĩ kwa Ngai rĩ, na kiugo njata ici mũgwanja nĩ araika mũgwanja rĩ, marũgamagĩra makanitha ma mapasta mũgwanja. O pastor wa kanitha nĩ mũraika tondũ nĩ messenger ũtũmagwo nĩgetha akinyie ndũmĩrĩri. Koguo arĩa metagwo njata rĩ nĩ mapasta. Koguo tũrona mũndũ nĩ aretwo njata, ĩĩ, tondũ mapasta metwo kĩ? Njata. Koguo thĩ ya kĩroho makĩoneka maroneka nĩ njata ci guoko-inĩ kwa Ngai, no magĩtaũrwo rĩ nĩ mapasta mũgwanja. Koguo no ũkorwo wĩ mwĩho na ndũremenya wĩ njata, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru bũrũthi ta kwaga kwĩmenya atĩ we ũbatiĩ gũcangarara tondũ wĩ njata. Koguo verse ĩyo nĩ ĩratũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ njata. Na rĩu rĩrĩa ndathomaga hakwanja rĩu nginya verse ĩno ĩkĩheanĩte wega. Na nĩguo wĩkaga research kawathomaga. Rĩu nĩ ũkoretwo tũcuthire maũndũ manana marĩa matũmaga njata ĩcokere rĩngĩ, no tũkinyĩte hau marũa makerĩ ma Peter, second Twambaga Peter. kũrĩ foundation. Ĩĩ, nĩ foundation tũrarĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ andũ arĩa ciũria atĩ inyuĩ mũratuonia maũndũ marĩkũ Na mũtirathoma maandĩko. Thomai maandĩko nĩ Second hau. Peter. Chapter 1 verse 19. Rĩu atĩrĩrĩ, atĩ na ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii, Okay, ũhoro warathirwo nĩ anabii ũrĩa twĩ naguo nĩ wĩkĩrĩtwo hinya makĩria, na no mwĩke wega mũngĩũthikĩrĩria. Ĩĩ, cokera rĩngĩ, ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii. Na ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii, ũrĩa twĩ naguo, ũrĩa twĩ naguo nĩ wĩkĩrĩtwo hinya makĩria, nĩ wĩkĩrĩtwo hinya makĩria, na no mwĩke wega na mwĩke wega mũngĩũthikĩrĩria. Mũngĩũthikĩrĩria. Ũhana ta ũtheri Hau nĩho rĩu. ũkwara handũ harĩ nduma. Ũhana ta ũtheri ũkwara handũ harĩ nduma. Thiĩ na mbere hau hangĩ. O nginya gũkĩe, nayo njata ya rũcinĩ ĩkenge ngoro-inĩ cianyu. That's it. Koguo ũrĩa wanyita ũrĩa kũrario, njata ya rũcinĩ ĩkwenja gũkenga kĩ thĩinĩ wanyu. Koguo thĩinĩ waku ũbatiĩ gũkenga ta njata. Ĩĩ. Koguo nĩ tũragerekanio, nĩ tũronio nĩ maandĩko ũrĩa ũbatiĩ gũkenga ta njata. Arĩa mwandĩkaga no mũrandĩka ii. Kũrĩ ũngĩ wetereire solution. Atĩ? Arũigetereire solutions. Akiciutaje hizo solutions. Twambaga kwambĩrĩria na maandĩko. Bado. Tũme thĩna witũ twendete solution gũkĩra maandĩko. Arabu rĩ wamwe tũtikwenda rĩrĩ barũthi agacoka orio kĩũrio na hau. Ta imagine thiĩte akera mũndũ kwĩ njata ĩ, akorio kuotĩra. Nyonio basi. Ha. Nĩ ha handĩkĩtwo? Nĩkĩo tũramba gũgũbundithia nĩ ha. Ithuĩ tũkũhete anja. Ĩni, reke twambe tũkuonie. After gũkuonia rĩ, coke tũke nĩngũkuonia, nĩngũhakikisha barũthi nĩkũnjĩtĩkĩria haha tũtige nĩ twamarĩkia. Tũgũtiga twamarĩkia ũmũthĩ. Ndũkamake, nĩ tũkũmarĩkia maũndũ maya manana, ti maingĩ manana. Ti maingĩ manana. Just eight. So barũthi rĩ, koguo nĩ tuona hau thĩinĩ ũbatiĩ gũkenga ta kĩ, no nĩ wega andũ manyite atĩrĩrĩ, koguo rĩrĩ 22 mwaro 16, no wega manyite hau. Kũguũrĩrio 22. Verse 16. Andĩka ona hau na mathĩna nĩ ngenaga andũ arĩa makorwo thĩinĩ kũrĩa YouTube mandĩkagĩra andũ verse icio. Nĩgetha mũndũ ũngĩ nginya oka rĩ, nĩ ekũhota gũciĩka atĩ kwĩ andũ kwanja makorwo marĩaga ĩ. Ĩĩ, ndathigĩte assistant producer akĩandĩka, ndiũĩ gwathire atĩa he hĩndĩ amandĩkagĩra. Ici nĩ ariganĩirwo. Haya, kũguũrĩrio 22 verse 16. Nĩ niĩ Jesu. Ehe, niĩ Jesu. Nĩ ndũmĩte mũraika wakwa. Agũkinyĩrie ũira ũyũ nĩ ũndũ wa makanitha. Niĩ nĩ niĩ thuna ya kana thuna na rũracio rwa Daudi, sorry, na rũciaro rwa Daudi. Rũciaro rwa Daudi. Na nĩ njata ĩrĩa ngengu ya rũcinĩ. Koguo Jesu ũreĩta atĩa? Njata. Njata. Ĩrĩa ngengu ya kĩ? Ya rũcinĩ. So barothi ũhana ũ? Ũhana Jesu. Jesu. Na ĩkorwo we nĩ njata rĩ, we wĩ ũ? Kĩgaĩte. That's it. Ndĩ mũgai. Ndi mũgai hamwe nake. So angĩkorwo we nĩ njata na tũhana take na nĩ njata ona ithuĩ twĩ njata. Simple. So ciũria cia njata rĩ, tũcikinyie mũthia kuma hau. Yes. Ti mũhunjia kĩ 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 vasi icio ciothe ndathoma rĩ, no kwaga gwĩtĩkania nacio. Paul thika tũrĩkie nayo nĩgetha twĩkĩre maũndũ maya. Akorintho wa mbere 15 mũharu wa 41. Akorintho wa mbere 15 mũharu wa 41. Ĩno nĩ ĩgũteithia mũno nĩgetha tũhingĩrĩrie rĩu maũndũ macio ma 15 mũharu wa 41. 41. Yes. Rĩga atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ na riri warĩo mwanya, na mweri ũrĩ riri waguo mwanya. Kana riũa rĩrĩ rĩ, Riũa rĩrĩ na mwena na riũa rĩrĩ na riri warĩo mwanya, na mweri ũrĩ riri waguo mwanya, na njata ĩrĩ na riri wacio, irĩ na riri wacio mwanya, na njata ĩmwe ĩrĩ riri ũrĩ ngũrani na njata ĩrĩa ĩngĩ. Basi ĩkiugĩte atĩa? Hau nĩho ndĩrenda haho. Ũguo nĩguo gũgatuĩka hĩndĩ ya kũriũkio wa andũ arĩa akuũ. Mwĩrĩ ũrĩa ũhandagwo nĩ wa kũbutha, no ũriũkagio ũtarĩ wa kũbutha. Mwĩrĩ, okay. Ona kinyi hau. So koguo o ũguo tũrona kwĩ riri wa riũa, wa mweri na wa njata, ũguo noguo na ithuĩ twariũka rĩ, tũgakorwo na riri. He mũndũ ũgakorwo igũrũ na riri ta wa riũa, na riri ta wa mweri, na riri ta wa brother igũrũ kwanja, rĩu kwanja tawe tano mĩa ũteithagia andũ gũkũ. Mũcainĩre waku nĩ ndĩraga andũ ngĩhunjia, mũcainĩre waku nĩ tofauti. Tondũ ndĩroririe tũ nĩ andũ igana mokĩte haha mathomo-inĩ ma ĩrĩa njĩkaga rĩu ũtukũ. Mokĩte mamenyete thuru barothi. He, tuthandi. Hakuhĩ thiri kuota. Niĩ ndamenyire hau. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ wateithĩrĩria mũndũ ũcio ũkĩamenya kiugo. Ũmenye nũ ũrekondagwo. Haya, Daniel 12 barothi. Danieli. Nguoni harĩa ũraingĩrĩra. Haya. Nguoni harĩa ũraingĩrĩra nĩgetha rĩu tũingĩre kuma hau, wĩharĩrie, nĩho ndĩroka maũndũ manana. Ũngĩcokia njata atĩa? Ehe. Danieli 12 mũhari wa 3. Verse 3. Yes. Haya. Arĩa ogĩ, Arĩa ogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ. Na arĩa magacokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu, magakenga ta njata tene na tene. Arĩa magacokagia andũ njĩra-inĩ cia kĩ? Cia ũthingu. Bũrũri ũngĩũka haha ũguo, ũtũme mũndũ oke athikĩrĩrie kiugo gĩkĩ, ahonoke, no amũcokie njĩra-inĩ cia ũthingu, we nĩwe ũgacangarara. We, na nĩkĩo tuga, nĩkĩo tũraga andũ, nona andũ arĩa maciaga, nĩ no nginya macangarare. Tondũ he mũndũ wateithia, ũtũmwo mũhonoku, wamwĩta, ũkothikĩrĩria, athikĩrĩria, ahonoka, nĩwe wandĩkagĩrwo igũrũ, nĩwe ũgũcangarara. Arĩa matũmaga andũ moke njĩra-inĩ cia ũthingu, macangararaga. Koguo bũrũri nĩ twarĩ foundation ya njata wega. Nĩ tondũ wa ciũria arĩa mokaga haha, moka mwe, ĩ, atĩrĩrĩ, njata citirĩ ho, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, ithuĩ tũrĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Aya. Rĩu ndĩra twanjĩrĩrie maũndũ maya. Nĩ atĩa barothi mũndũ angĩcangarare rĩngĩ? Nĩ atĩa we mwenyewe mũtũrĩre waku ũngĩkorwo ũcokete na thĩ, ũcangarare rĩngĩ? Ũngĩcaina atĩa? Andũ mone nĩ wacaina. Njĩra ya mbere ya gũcokia njata yaku, akorwo nĩ njĩkĩre nduma, tondũ tuona Ngai ndatunyamaga ũguo nĩ mũndũ kĩheo. The gift of God, they are irrevocable, they are without repentance. Ngai akũhe hunjia. Na haha bũrũri ũrĩa ũronyita mũno. Ngai akũhe thiomi, ona ũcoke na thutha no ũrĩthiomaga. No nĩ tũrĩa ndauga. No nĩ tũrĩa ndauga, eh? Ũguo ti mũndũ wothe ũrathioma wĩna Ngai. Ngũnjokere rĩngĩ barothi. Ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũthiomaga, ona ũtharie hwaĩ, no ũgũthioma rũcinĩ. Ka Samson ataumire kwa mũndũ mũka, rũcinĩ akĩoya ngĩti akĩora nacio. Arĩ na Na umĩte gwĩthahia. Na akĩora na ngĩti. Ngai angĩkũhe thiomi nĩ ũtigagĩrwo. Na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, ti thiomi ciothe tondũ mũndũ nĩ aria abatiĩ gũkũhahũra tondũ nĩ aria. In fact, akenjaria ũũ tondũ nĩguo kũrĩ. Andũ arĩa moĩ tuonakorwo twarĩtie na thiomi gwa kahinda, nĩwe thiomi ĩkorwo nĩ ũrathiĩ ũkehĩngĩca. Ũngĩaria na thiomi cia gũtaũrwo, thiomi nĩ kũrĩ thiomi cia mahoya na thiomi cia gũtaũrwo. Thiomi cia mahoya citaũragwo, icio nĩ cia kwĩyaka. No nĩ kũrĩ thiomi bũrũri waria no nginya ndaũre. Thiomi cia gũtaũrwo rĩ, angĩkorwo bũrũri nĩ ũranjukire ira, ndagĩka cia mbere ithatũ wambaga kwĩyuga, na nĩ ndĩracukire kebacira. Cia mbere wambaga kwĩyuga, ũtanamba kũheana ndũmĩrĩri wambaga kwĩyuga. Arĩa marĩ marĩ na thiomi nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo, wambaga kwĩyuga. Na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ metigaga kwaria na thiomi cia gũtaũrwo, ndũkeyuge. Ira nĩ ndĩrarĩ handũ ndĩrakundire kamwe, ũkeyuga. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tondũ nĩwe kwaria na thiomi, ona angĩcoka atigane na ũrĩa arekaga, Eke maũndũ moru no arĩaragia, no ti thiomi cina impact. Icio nĩcio thiomi iria ũiguaga andũ mararĩ kanitha-inĩ atĩ ah, roho rũgwe nĩ mũracukana. Ici icio nĩ thiomi ciarũ. Thiomi cibatiĩ kwario tũkaheo maũndũ mahithe. Tũkwĩrwo Ngai aratwara atĩa. Makanitha maingĩ nĩ nyonaga, especially nginya mwaka mwerũ rĩ, ũkĩrũgwo mwaka mwerũ rĩ, Ehe, ehe. Kwĩ thiomi ithiomagwo na gwagĩa na interpreters moige ũrĩa Ngai arenda na mwaka ũcio. Ĩĩ, thiomi icio no wĩkorwo we wĩna kĩheo kĩu na toro ũguo kĩanjoke haha ũngĩheo kũiguaga thiomi, ona watharia no wĩiguaga thiomi. Ona ũngĩheo kĩheo gĩa kũiguaga thiomi, Yes. ũtharie no ũrĩiguaga. No ũrĩiguaga thiomi akenyume hau. O ũngĩkorwo nĩ ũrathaga, ona ũtharie no ũrathaga. We. Rĩu tondũ kĩheo gĩtitunyanagwo, kĩrĩa kana nĩ atĩrĩrĩ, gĩtirĩ na impact, gĩtirĩ na that anointing. No mehe mũndũ ũngĩ wanathiĩ handũ ma ũkarutwo ũrathi gũkĩario, kũigua nginya mũiguire ngunyĩrĩrĩ, kũigua nginya kũigua nginya ngunyĩrĩrĩ kuma kũrĩ, yani ũrĩigua the presence of God. Rĩu he mũndũ ũrario no handarĩ kũu, mũtirĩ, gũtirĩ impact, gũtirĩ change, tondũ rĩu nĩ kĩheo gĩgĩke. Na nĩho marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agoka kũrĩ andũ makeragwo atĩrĩ, inyuĩ nĩ mwarathaga, mwaringaga ciama, no ndimũĩ. Matirĩ nĩ maratha ũru. Mwetanagia na niĩ. Ĩni, matirĩ nĩ maratha ũru, araratha ma, arakwĩra ma, no ĩrwo ndikũĩ, na nĩ aratha ma na ndanakũhenia. Arakwĩra nĩ ũkona wĩra next week no ũkona. Arakwĩra mũthuri waku ena waithĩra na ena waithĩra, na rari maheni, no kĩrwo ndikũĩ, tondũ no ũkorwo na kĩheo gĩa kũratha no ndũrũgamĩte na Ngai, tondũ kĩheo gĩtitunyanagwo. Kĩheo kĩu no ikare nakĩo. No ta Samsoni rĩ, Samsoni akĩrĩ charismatic, karĩ na maguta, no ndarĩ na character. So he mũndũ na gift no ndarĩ na character, he tofauti bũrũri nĩgetha arĩ ihana nĩgetha matigatwanĩrwo. Ndũgecirie tondũ nĩndĩraratha atĩ njata yakwa no ĩracangarara. No ũkorwo ũkĩratha no njata yatiũkire nduma tene, mwaki wa roho nĩ wathirire. We ũraraga na experience, experience ĩrĩa nĩ yakorwo nĩ ũrahũthĩra. Tondũ menye no ũrona cioneki, ũmenye cioneki citionagwo nĩ mũndũ mũhonoku tu. Ona ũtarĩ mũhonoku. Kabarao katarotaga kĩroto na Herode na makarota iroto na igakinyanĩra na ti ahonoku. So mũndũ ũtarĩ mũhonoku no akere kĩroto na ĩkorwo nĩ kĩama, na mũndũ mũhonoku no eke atĩa? So na koguo mũndũ ũyũ ũrarota iroto, kĩheo kĩu tondũ ena kĩo rĩ, nĩ ta handũ hena mũtũrirũ. Mũtũrirũ wĩho rĩ, tarĩu andũ a gũbarũthi no ũnyite wega mũno, mũndũ mũgũ angĩhonoka atuĩkaga mũnabii mũnene mũno. Ngĩrĩ nao mokĩte makahonoka, marahũthĩrwo nĩ Ngai mũno, ona ũngĩgĩciria nĩ Ngai biũ na nĩ ago, no mahonoka magatuĩka anabii kwa Ngai. So nĩ wega tũtikahĩngĩcwo, mũndũ akorwo tu areka ũrĩa arenda na akaratha ũgĩciria Ngai iho. Na nĩkĩo Ngai. Tugaga ndũka base kĩroho gĩaku no nabii, ũ base na kiugo, tondũ wa base no nabii nĩ ũrĩhĩngĩcwo, tondũ mũndũ ũrĩa rĩ, nĩkĩo tugaga bũrũri atĩrĩ, ndũbatiĩ kuga maũndũ mothe ũreka nĩ marĩa tu Ngai akwaragĩria. Tũtiĩkaga maũndũ marĩa tu Ngai atwaragĩria, twĩkaga maũndũ marĩa Ngai atwarĩria na tũkama base na kiugo kiugĩte atĩa. Nĩ tũbatiĩ gwĩka ũguo, na hau nĩho andũ aingĩ marahĩngĩcwo. Njata cia andũ, ũgathiĩ ũgathoma guoko, na tondũ ũrĩa mũndũ nĩ ararathaga gũthoma guoko, agũthoma guoko agakũhe ndoĩ, ũkanjia gũbuatwo nĩ maroho tondũ nĩ wetĩkĩrire gũthoma guoko. Ũgathiĩ bũrũri ũkaigĩrĩrwo guoko na mũnjũkĩrĩ ma ti mũndũ wothe tondũ nĩ araratha batiĩ kũigĩrĩra guoko. Hau no ũigĩrĩrwo moko thaa icio thĩne, wanjie gũkombaga, na nĩ guoko ũigĩrĩrwo nĩ mũndũ kanjie gũkombaga. Kana ikĩrĩ spirit yo yothe. Yothe nginya maheni, ũkorwo mũndũ ũcio wagĩa maheni na ti kwenda, nĩ maheni wagĩa. Ti mũndũ warĩ mwega no nĩ ambirie maheni. Yes. Nĩ guoko igĩrĩirwo nĩ nĩ mũndũ wĩna guoko spirit ĩyo. matũnganire na Njoroge, Njoroge akĩmũigĩra guoko, na tondũ Njoroge no maheni, Njoroge no marakara, egũkũnyuithia marakara. So ũmenye moko mahũthĩkaga gũ transfer. Nĩ wega kũmenyeka atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũramũkĩra kuma mũndũ ũcio. Ndũgetĩkĩre, ndũgateng'erere kũigĩrwo moko nĩ mũndũ othe weganĩrwo, tondũ me maingĩ mũno. Na nĩ wega bũrũri, tondũ nĩ niĩ hoyagĩra andũ, no nĩ twendete mũno kũhoera mũndũ atĩ rĩu wone no waigĩrĩrwo tu guoko ũguo, wahoerwo tu wathioma, atĩ wahoerwo tu wagwa. Ũndũ wa mbere, Kĩũria, ũngĩkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini rĩ, ũtharie nĩ watiga kũina? Hiai kũ kota maiguĩte nginya gũkũ bũrũri, kota onaga mũndũ nginya mũrĩu akĩnyua bũrũri, ndĩrona mũndũ mũrĩu akĩina na ena thauti biũ na nĩ mũrĩu biũ. By the way, ũkĩ nginya koja ndigo wakwa ngĩwa rĩu ũkaga kwĩ nĩ menya koja koja nginya mũndũ tainaga arĩo nĩ ainaga. By the way, kanga kĩrĩa kĩambaga gũtuthũka nĩ kĩa ũini. Kwĩ nginya mũndũ ũtainaga arĩo nĩ ũguo nĩagĩa thauti nĩanjia kũina. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, koguo barũthi kotonete ũngĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ mũini, ketwarie ma tũtionete ini anene marĩ na nyĩmbo cia kanitha, magacoma matiga gũcina, magacina cia ndaci. Ĩĩ, mekuo. Na makaina, by the way, ona toro ngwa tugona andu maina cia ndaci, makaina cia kanitha, yes. Koguo kuga nĩ ũraina, ũngĩtigana na maũndũ ma Ngai no kũina kwanja no ina na nyĩmbo rĩguo na irĩ na ĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ nyĩmbo iria rĩ cikoragwo na impact, cikoragwo na No kĩheo kĩrĩ oho. Kĩho kĩrĩ, kĩheo gĩtirĩ ho, kĩrĩ oho. Tondũ nĩ ma, tondũ ũkũigua wa gospel acompose wega, athiĩ secular compose ningĩ wega. Karigwo hau. Kĩrigwo kwanja tigwo kĩrigwo ii. Ĩ, ciugo ici warĩ o nacio ũkwĩrwo mwana ũyũ. Rĩmwe handũ maina ũkĩigua karigwo ciugo icio mararutire, ũkĩigua atĩ icio nĩcio ibatiĩ kũinwo. Hihi kuna mũndũ ũma nemwĩte no ũkarigwo ma mwathani nĩkĩ? Eh? Eh, ah, Ngai akĩrĩ o Ngai, tũtikiuge atĩ ũndũ wa mbere, baruthi, ũndũ wa mbere, angĩkorwo njata yaku ndĩracaina kũrĩ na tuona baruthi ndũcainaga Kenya tu, nginya Uganda, nginya Nigeria, thĩ yothe. Thĩ yothe. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga njata ya mũndũ ĩcaine rĩngĩ nĩ mahoya. Mahoya. Prayer, prayer, mahoya. So njĩtĩkĩre tũgũthomera verse ĩno thĩinĩ wa Luka 9 28. Wandike nĩ he mũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, kuma moyana na mũndũ fulani rĩ, akĩigua akĩana kaũgũta ga kũhoya. Ika nĩ nĩ problem ya solvirwo, tondũ hihi tũmathĩna tũrĩa twagũthĩna twatia gũgũthĩnia, na hau nĩho ningĩ meciria make atigire gwĩciria. Barothi, mũndũ wothe kana ona kana wĩke maũndũ maya mangĩ mothe, mũndũ ũtarĩ mũhoi kĩheo gĩake no gĩgũkomererio. Mũndũ ũtarĩ mũhoi, mwaki wake wa roho, njata yake, ũtheri wake no ũrĩcoka thĩ. Mũhoi, mahoya, mahoya kĩrĩmo mainanagia ngoma. Mahoya, mahoya ũrakereria baba waku, mahoya makĩrĩ na hinya. Mĩthingi yothe ya ngoma ya uchawi, mĩeri yothe ya nario, maũndũ mothe ũrarekererio wahoya ũkĩmadaivataga makora ũgĩkorwo ũtarĩ mũhoi. Ta thome marĩkũ mũrũga thĩinĩ wa Luka 9:28. We. Ndũkanetĩkĩre mũndũ gũkũnyua mahoya. Kwĩ tũngĩgĩa ndũgũ na mũndũ atũme ũthire mahoya, mwĩtĩre ihenya. Ndũgũ ya mũndũ nĩ mũndũ ũratũma mahoya macoke. That's it. Tondũ mũkristiano ũtarĩ mũhoi, by the way, kwaga kũhoya nĩ wĩhia. Prayerlessness is sin. Yeah, ũcio nĩ wĩhia. We. Ehe. Ha 28. Mĩthenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ, nĩ athire na Petero na Johana na Jakubu, akĩambata nao kĩrĩma igũrũ makahoe. Mathiĩ kũhoya. Arabu rĩu hau nĩho Na rĩrĩa ahoyaga, rĩrĩa ahoyaga, mũhanĩre wa ũthiũ wake Alababusha. ũkĩgarũrũka, nacio nguo ciake ikĩerũha, igĩkenga o ta rũheni. Koguo nĩ rĩa kenga nĩ hĩndĩ ya hoya. Thutha wa kũhoya. Koguo nĩ ũrenda gũkenga, hoya. It's simple. That's the thing. Maandĩko maandĩko mauga wega mũno, mathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya, hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga nguo ciake nginya ũthiũ wake ũkĩanjia gũkenga. So njĩra ĩmwe ya gũkenga nĩ kũhoya. Na sister, ndũkananoge kũhoya. Na bũrũri njuge atĩrĩrĩ, no ũhoe ũigua ũgĩitwo, hoya ona ũgĩitagwo, thiĩ na mbere. Ona no wĩrũme ũkĩhoya, wĩrũme, hoya ona werũma, ona kana ũturwo nĩ kahaco. Thĩna nĩ arĩa macũngaga. Ĩhĩ, barothi, ũngĩkorwo nĩ ũracũnga rĩ, akĩrĩ kũmenya ũcũnga wikarĩte thĩ kana kĩrĩa, ndwambe wĩthambe maitho. Oh, good. Ĩni, wĩthambe maitho. Ndũgete tondũ nĩ 9 cia ũtukũ atĩ rĩu ũrenda kũhoya umĩte toro, ndwĩthambe maitho akorwo ũgũkĩra kũhoya. Barothi, no gũcũnga tondũ ndũngĩũkĩra thaa 9 oe wĩikarie gĩtanda. Ĩĩ. No gũcũnga na ti ngoma, nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ. Wĩthambe maitho. Ũkĩrauma gĩtanda. Ũkĩra kũhoya, Ĩni. wĩthambe maitho. Ndũthiĩte mbũru. Namenya andũ angĩ mendaga atĩa, getha kĩrĩki ũguo, toro ũrĩa ndũgakorwo wate momentum tia kwenda toro. Wĩthambe maitho, hoya kahoo kwanja macio maingĩraga na nĩ nyonaga mahoya macio nginya ma rũcinĩ maya wa struggle ũguo, macokaga na ihenya. Arabu no kwanja no mahoya macio ma rũcinĩ makorwo mega nĩ rĩrĩ ndũtukanĩirwo, ndũrakarĩtio. Arabu sacrifice wĩ ĩyo. fresh. Yeah, rĩu kwanja nĩ igongona, rĩu nĩ igongona, nĩ igongona. So mahoya ma rũcinĩ me hinya mũno, tondũ thaa 7 Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ me ũthayo kũhoya macio ma na rũcinĩ. Nĩkĩo na ngoma nyingĩ cimatakaga rũcinĩ. So kĩndũ kĩa mbere nĩ mahoya. Ĩĩ. Na ndikwenda kũrikĩra hau mũno baru, tondũ tũgũka topic ya mahoya ĩ wike kando. So no ũnyite acainire nĩkĩ, akengire nĩkĩ, nĩ ahoya. Assistant producer, tandĩka topic ĩyo ya mahoya, nĩ tũrĩmĩkabũ haha. Hey, ayo kwanja nĩ ona nĩ hinya mũno. Tũrĩmĩkabũ haha tondũ na nĩ twaigĩte ona last time, na ngĩona mũndũ ũngĩ akena mũno igua nĩ tũreria ũhoro wa mahoya. Na hau nĩho tũkaria nginya mũndũ ahoyaga atĩa na mĩthemba ya mahoya. Yes, mĩthemba ya mahoya. Nĩ mahoya magaũkinya Na rĩ? ndeciria gũka after topic ya deliverance. That's it. Ibuatane. Nĩgetha cingĩrane. Tondũ ona deliverance no kũhoyagwo. Kwanja ũguo. Kwanja rĩu nĩ ũbataraga mahoya marĩa ningĩ strong. Kwanja, hey, Jesus. Ũndũ wa mbere nĩ mahoya. Ũndũ wa kerĩ, roho mũtheru wa Ngai. Roho The Mũtheru wa Ngai. anointing of the Holy Spirit. Ĩĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩtũmaga na haha nĩguo ndũnyite wega mũno nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ndĩmĩ nĩ kũnjũria atĩrĩ, ndĩmĩ mũndũ kũnjũria hĩ mũhunjia ũrauga roho mũtheru wa Ngai ithuothe tũkĩrĩ roho. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njũkĩte hau, nĩ njũkĩte hau. Ha from reke tũthome haha. Ĩĩ. Thĩinĩ wa Zakaria 4 mũhari wa 6. Wow. Zakaria 4 mũhari wa 6. 4:6. Yes. Nĩ ũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova kũrĩ Zerubabeli. Nayo ĩkuuga ũũ, ti ũndũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ ũndũ wa roho wakwa, ũguo nĩguo Jehova Mwene-Hinya-Wothe ekuuga. So nĩ wega tũnyitanĩre haha barũthi. Haya, ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 20 mũhari wa 27, maandĩko maugĩte roho wa mũndũ rĩ nĩ tawa wa Ngai. Roho wa mũndũ nĩ tawa. Tawa barũthi ndwakanaga ũtarĩ maguta. Na maandĩko maugĩte roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa Bibilia rĩ aringithanĩtio na kĩ? Na maguta. So na nĩkĩo roho wa Ngai mũndũ ahonoka rĩ athiaga thĩinĩ wa roho wake, tondũ roho nĩ tawa na roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ maguta. Koguo roho mũtheru wa Ngai aingĩra thĩinĩ wa roho wa mũndũ rĩ, koguo nĩ tawa waingĩrwo nĩ maguta. Koguo kĩrĩa roho wa mũndũ wanjagia gwĩka rĩ, wanjagia gwakana, na nĩkĩo mwaki wa roho wa Ngai wakanaga thĩinĩ wa roho wa mũndũ. Koguo mũndũ wothe ũrenda gũcangarara na ũrenda gwakana ndangĩakana atarĩ maguta, na roho wa Ngai nĩ maguta. Koguo no nginya ngĩra Mwathani njihũrio na roho wa Ngai. Roho wa Ngai rĩ ndũiyũragio mũthenya ũmwe, nĩguo tũnyite ũguo. Wĩtĩkia wahonoka rĩ, wamũkagĩra roho akaingĩra thĩinĩ wa roho waku. No kuma hau rĩ, ririkana wĩna soul na wĩna spirit ĩrĩa mũndũ ahonoka bũrũri tũgire ndahonokaga soul, ahonokaga spirit. You're born again in your spirit, your new creation in your spirit. Na roho wa Ngai ũkaga akaingĩra thĩinĩ wa spirit yaku, tondũ spirit nĩ tawa, roho wa Ngai nĩ maguta. Na nĩkĩo ũrona kuma hau rĩ nĩ kũrereria ũhoro wa maguta mũno, tondũ maguta mateithagia tawa gwakana. Roho waku nĩgetha wakane nĩ ũrabatara maguta. Roho wa Ngai agũteithagia gũcangarara, tondũ he maũndũ ũtangĩka ũtarĩ na roho. In fact no ũng'ang'ane nginya kũina ũtarĩ na roho. Na nĩkĩo mũthĩ kwĩna ũini wa roho na kwĩna ũini wa kĩo kawaida. Mũndũ waina na roho ndang'ang'anaga. Bũrũthi ũgĩteithio nĩ roho, thĩrĩ atĩrĩrĩ, ti ũndũ wa hinya waku, nĩ roho ũgũteithia, tondũ roho wa Ngai nĩ maguta. In fact ũngĩnjĩria hau chapter number 4 rĩ, ambĩte kuonio tawa na akonio mũtĩ na agĩcoka akĩonio maguta, tondũ maguta nĩmo mateithagia mũndũ. Nĩ kũrĩ maguta ma Ngai ma gũcaina mangĩkũgwĩra barũthi. Na nĩkĩo Biblia kwĩna maguta maingĩ mũno. Ĩno biũ maandĩko maugĩte, maandĩko maugĩte kwĩna oil of gladness, oil of joy. Mangĩkũgwĩra nĩ ũguo wanjagia gũkena. Na nĩkĩo ũmũthĩ mũndũ wĩna maguta ma Ngai ũngĩmũrora ũguo nĩ acainaga, ndũng'ang'anaga gũtungata wĩna maguta ma Ngai. Ĩria ĩrĩa wĩtĩirwo Ngai akũhea maguta ĩrĩa-inĩ ĩrĩa. Na nĩkĩo mũndũ Daudi augire atĩrĩrĩ, ũitagĩrĩria mũtwe wakwa maguta, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ. Gĩkombe gĩtiembembanaga gũtarĩ maguta. Maguta mokaga mbere gĩkombe gĩkembembana, meaning nĩ kũrĩ wembembanu wonekanaga maguta moka, tondũ maguta magũteithagia gũcaina. Ũngĩka ũndũ wothe ũtateithĩtio nĩ roho ndũngĩcaina. Wow. Tondũ roho nĩguo gũteithagia gũcaina. Na rĩu thĩna ũkaga atĩrĩ, barũthi, nĩ ndahonokire ndĩ na roho, niĩ ndakinyire hau. Ngĩciria nĩ warĩkia. Ĩĩ, roho no nginya atige tu gũikara thĩinĩ wa roho waku, akontrol meciria maku na mwĩrĩ waku. Ĩĩ, na nĩkĩo tũiyũragio roho o hingo o hingo. Kũiyũrwo roho nĩkĩ? Nĩ agakaiyũra in your soul na nginya mwĩrĩ waku kanya gũtungata nĩ ũbataraga. Arabu barũthi kegwĩte ũndũ ũyũ, kwĩ dimension igĩrĩ cia roho. There is a Holy Spirit in you wamũkagĩra wahonoka, and a Holy Spirit upon you yũkaga nĩ tondũ wa ũtungata. Koguo you can have the Holy Spirit in you tondũ nĩ wahonoka, but you don't have the Holy Spirit upon you nĩ tondũ wa gũtungata. Hĩndĩ ĩrĩa wahoya ũiyũrio na roho rĩ, roho wa Ngai ũkaga igũrũ, akauma na thĩinĩ tu agoka igũrũ rĩaku, agagũteithia gũtungata, agakũhaka maguta thĩinĩ wa area ĩrĩa ũrabatara, agakũhaka maguta thĩinĩ wa area ya biacara, agakũhaka maguta thĩinĩ wa wĩini, agakũhaka maguta area ĩrĩa ũrabatara. So akorwo ndarĩ thĩinĩ, e igũrũ rĩaku. E thĩinĩ nĩ tondũ wĩ mũhonoku, no igũrũ nĩgetha ũtungate. Nĩkĩo tũmũbataraga igũrũ ũmũthĩ. Bũrũri reke ngwĩre, tũu twĩna ibada miracle service, not this one is Wednesday wengĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga ngĩigua tu hinya wa Ngai waharũrũkĩra ũrĩa itarĩ ndaigua. Ngĩkoma harĩa mbere, ngĩremwo nĩ gũkĩra, ngĩigua maru makwa maritũhire na moko makwa maritũhire biũ. Nĩ niĩ ndĩratongoria mahoya, no ndanjia gũtongoria ngomete rĩu harĩa mbere, ngĩigua tu hinya wa Ngai. In fact, ndathikĩrĩria rĩra ngĩigua nĩ rĩtũhire, ngĩrigwo karĩ kĩ gũkũ kũhanire. Twanakona miracle service, tũtiĩ twakona miracle service ta ĩyo. Niĩ ndanyitire mic, andũ arĩa marĩ kuo no makuĩ, ndanyitire mic ũguo ngĩigua hinya ũyũ nĩ mũingĩ mũno. Brother ũrĩa warĩ neighbor haha rĩ, ngĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra ũguo, he maguta mau mũgwĩrĩire, ndangĩhota gũkĩra hau, nĩ ta marĩa magwĩrĩire ribari akiuga ndagoka kanitha rĩngĩ. Ĩ atĩ ndibei mamũgũria akĩanjia kũhora andũ kĩona atĩ ahora makegwagĩrĩirwo kana he roho ũrĩkũ. So in fact kanitha ng'ima bũrũthi twakomire kũu, hinya wa Ngai waharũrũkire, mũtiahotaga gũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ kwĩ hĩndĩ maguta ma Ngai maharũkaga makamũteithia gwĩka maũndũ tangĩahotire gwĩka. Kwĩ hĩndĩ barũthi ngĩroma harĩa kĩgongona-inĩ ũmenye kanca no nginya ĩgĩthiĩ, ĩĩ, tondũ nĩ ũraigua hinya ũcio wa kuonania. No kwĩ hĩndĩ ũngĩigua nĩ ma nĩ ũrakĩhoera andũ ĩno kaĩ gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ, ndũrenda kuga no hatirĩ, ndũrenda kuga hatirĩ. So he hĩndĩ ũcio Ngai arakũhe roho wake, maguta macio marakũharũkĩra, maguta macio matũmaga ũcaine. Roho wa Ngai akũiyũrĩrĩra ndanda no ũrĩcaina, kana nĩ makũroge no ũrĩcaina, nĩ tondũ wa kĩ? Roho wa Ngai. So kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ gĩtũmaga tũcaine nĩ roho mũtheru wa Ngai, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa gatatũ barũthi, ũndũ wa gatatũ na wa bata mũno ũtũmaga ũcaine nĩ kũmenya Kristo. Kũmenya Kristo. Knowledge of Jesus Christ. Kũmenya Kristo gũtũmaga ũcaine. Ririkana we nĩkĩ nĩ njata. The more wamũmenya, the more ũcaina. Haya, we ũrandĩka andĩka haha thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 4:6. Akorintho wa kerĩ 4:6. Bro, tũthomere hau, tũthomere hau kĩmanyite haha. Korintho. Akorintho wa kerĩ. Yes, 4:6. 4:6. Ndarĩ kinya ndaigua to kwaiyũra hinya wa Ngai barũthi, ndaigua katũgũthiomera gũkũ ehe. 6. Tondũ Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ wa nĩ warĩ nĩ warĩ nĩ warĩ nduma-inĩ, nĩ warĩ nduma-inĩ, nĩwe watũmire ũtheri wake ware ngoro-inĩ citũ, nĩguo tũheo ũtheri na kũmenyithagia andũ riri wa Ngai ũcio wonekaga ũthiũ-inĩ wa Kristo. That's it. Koguo ũkona ũtheri ũcio ũtũme maana kũmũgĩte ithuĩ wenyewe tũcainaga riri ũcio ũcainaga, ũtheru wa Kristo ũcainaga thĩinĩ wa ngoro citũ. So the more wamenya Kristo, the more ũcainaga. The more wamũmenya, the more ũcainaga, tondũ we nĩ ũtheri. The more wamũmenya, the more we nĩ njata, the more waindaria nake nĩ gũcaina. So ũngĩkorwo hena mũndũ mwena ũrenda gũcaina, mũmenye makĩria. The more mũmenya makĩria kuica. Ona tiga kwenda kũmenya andũ makĩria, amba mwenyewe makĩria, tondũ wamũmenya nĩ wĩmenyaga. Ndikana mũgũrĩa ndauga njĩra ya kwĩmenya nĩ kũmenya Kristo, tondũ ũrĩa we arĩ nĩguo we ũrĩ. Ĩĩ, wamũmenya ũko nduma na hinya ũkamenya nĩwe hinya wakwa, nĩwe njĩra, nĩwe ũteithio wakwa. Ũguo ũngĩkaga ũrĩcokaga o kũrĩ ũ? Ona kĩrĩ ũkũhe indo ciothe. Ĩĩ, nĩwe ũhonio waku. Ona ũngĩkaga hinya ũcio rĩ, That's it. we nĩwe mwene hinya. Ĩni. Ũguo ũgũrĩũkaga o kũrĩ we. Ĩĩ, ndũgathiĩ kwĩ mũndũ mũgo. Ũrĩhokaga we. That is it. Tondũ we nĩwe kĩ. So koguo njĩra ĩngĩ ya gũcaina nĩ kũmũmenya, to ndũrĩrĩnagio thĩna ũrĩa tũkoragwo bũrũthi nĩ gũcũthio maũndũ marĩa tũragerera. Ũkona mbarĩ ĩrĩa ĩragerera, ũkona ũkagwo na Kristo, ũkamwona mũndũ ũcio ũngĩ no ndũnona Kristo. So ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ. Njĩra ĩcio ĩngĩ wa bata, na haha nĩho ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, they are prophetic declarations. Prophetic declarations. Ĩĩ. We mwenyewe no ũcangarare kũringana na mĩario ĩrĩa ũraruta. Mĩario yaku ya ũnabii ũngĩmĩaria, mĩario ĩrĩa ũraria no ĩtũme ũcangarare kana wĩĩkĩre nduma we. Ciugo iria twaragia na gũkũ. Ta thoma Ayubu 22 mwarua 28. Mwarua. Ayubu 22. Yes. Mũhari wa 22, 28. mũhari wa 28. Arauga atĩrĩrĩ, ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩka, ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo. Atĩ ũrĩa weka atĩa? Watua wĩkwo. Nĩguo kũrĩkaga atĩa? Kũrĩkagwo. Koguo no wĩna matua ma ũrĩa gũgwĩkwo. We mwenyewe. Koguo we ũrĩa watua nĩguo kũrĩkagwo. Koguo watua nĩ gwaka nyũmba, ĩgakwo. Arabu Naguo ũtheri nĩ ũkaara njĩra-inĩ ciaku. Koguo in fact ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ, thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Koguo nĩ kĩrĩa kĩratũma ũtheri woke rĩ, nĩ kĩrĩa waria, wa decree, waria ũndũ, ũtheri ũgoka ũgacaina. So koguo he shining yũkaga through declarations. So ĩkorwo waragia mwana wakwa nĩ egũkua, mũthuri wakwa ndegũka hwainĩ, nyũmba ĩno ndĩngĩrĩka, nĩ nduma ĩroĩkĩra. No ĩkorwo ũraria niĩ nĩ ngũcangarara, niĩ nĩ ngũtherema, marũa ma Canada nĩ ndamamũkĩra, wanjagia gũcaina. Niĩ nĩ ngũhona. Oh, that's it. Baru tagwata rĩngĩ hau. Niĩ nĩ ngũhona. That's it. Wĩra ũcio nĩ wakwa. Ĩĩ, mũthuri ũyũ ndigũtunywo. Niĩ nĩ ngũhika. Kwanja hau niĩ nĩ ngũhika. Ĩĩ, nĩ ngũgĩa mahatha. Andũ nĩ maratunywo athuri nĩ sawa. Ĩĩ. Ũyũ wakwa Ĩĩ, ndingĩtunywo. ona tiga ũguo niĩ nĩ ngwaka mũgũnda. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ngũgũra mũgũnda. Kĩrĩa ũragweta nĩ wanjagia gũcaina. Wĩra ũyũ ndingĩbutwo. Wĩra- Ĩĩ, kwanja nĩ nguona promotion, nĩ ngwambarario. Yeah, Ĩĩ, na nĩkũ hena mpira ũrathikĩrĩria, nĩ ngũhĩtũka gĩthurano. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ ngũcagũrwo. So koguo nĩwona, koguo we mwenyewe Ĩĩ. no ũtũme ũcangarare Ĩĩ. kana we mwenyewe wĩkĩre nduma Ĩĩ. kũringana na ũrĩa ũraria. So nĩ kũrĩ andũ mekĩraga nduma na mĩario, na haha nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩ andũ mekĩraga nduma andũ arĩa angĩ na mĩario. Ĩĩ, makohaga na mĩario. Na nĩo hau nĩ twaciumaga bara ũtukũ wa tondũ ndĩ mũhonoku, ndirĩ ndume ĩngĩ ngora, no mena ũhingũre mũrango. He handũ wandeithirie mũno na ngĩcenjia mũhoere. Yes. Ĩĩ, nĩ ngũthikĩrĩria mũno. Ehe, ehe. Nĩ ũkĩhoya. Aya. Ĩĩ, it is very much important because we also learn from others. Yes. So rĩu ũgũthikĩrĩria mũhunjia akĩhoya rĩ, na ũrĩa ũhoyaga rĩ, nĩ kũigua hena tofauti nene mũno. Na tondũ we nĩ ũramenya nĩ ũĩ ũrĩa kũhoyagwo rĩ, wambagia kũ learn. Tondũ rĩrĩ nĩ megũgũikĩria nĩ sawa, na Nĩ ma. rĩngĩ ona ndũmenye. Ndũkanje. Ũkĩhoya. That's it. Ĩĩ. Ona kana ndũĩ kanja mwathani, mĩario yothe mũgarũ igũrũ rĩa biacara yakwa ndakanja. That is it. Ĩĩ. But he mũtumia ũmakagia haha thĩinĩ wa Bibilia, mwathani ti mwenye mũtumia ũrĩa mũcinemu ndagĩa mwana. Agĩakĩra Elisha nyũmba kwanja harĩa nyũmba igũrũ kĩmwakĩra okage hau, na no nyonaga kaha mũthuri ngenda kona twakinya igũrũ mũtumia mũthuri ũyũ wake. Ĩĩ, no ũrĩa umire na idea ĩno ti mũthuri, nĩ mũtumia. Ta imagine mũtumia waku rĩu akwĩrĩte atĩ nĩ ndĩronire Pastor Kevas tũmwakĩre gũkũ gwitũ. Baruthi ketwaria mawe. Noguo no uma na idea ĩyo, no nginya ũkorwo mũthuri ũyũ nĩ atrustĩte mũtumia wake. Tondũ mũthuri ũyũ nĩeciria- Gwĩtĩkĩra rĩ. Haha mwakĩre toko ihe kaũndũ nĩkĩo mũreho haha hakuhĩ. Ĩĩ. Ningĩ ona nĩ ekũrĩ why him? Wagũcagũra ũngĩ nĩkĩ? Ĩni. Njũĩ kana mwĩna ũndũ. Ĩĩ. Ah, no mĩa kwenda Bible nĩ ĩkirĩte mũno mũtumia wa Elisha mũno, no mĩa ndĩarĩtie nĩ ĩkirĩte. Koguo mũtumia ũyũ nĩ akĩrehire bunjo, no nĩ atrustĩte mũtumia wake, koguo ona mwĩra ũguo ndekire atĩa, na nĩ ũkĩũĩ gwacokire ũkĩrathwo na akĩgĩa mwana. Rĩu harĩa hamakage nĩ haha, nĩ hĩndĩ ya mwana ũyũ akuire, mũtumia ũyũ ndabangire mathiko make, ndabangire mathiko ma mwana, aca, ona nderire mũthuri wake. Ĩhĩ, oire mwana ũrĩa akĩmũta o nyũmba ĩrĩa athondekeire ndungata ya Ngai, agĩthiĩ akĩmũingĩria nyũmba-inĩ ĩyo, akĩmũigĩra gĩtanda-inĩ kĩa ndungata ya Ngai. Agĩcoka ona ndathire kũrĩ mũthuri, kĩra mũthuri ndandĩkĩra ndigiri, ndenda gũthiĩ kũrĩ mũndũ wake. Mũthuri akĩmũria karĩ kĩ kahinda gatigara ka mweri. Amũraga ti Sunday, wathiĩ kũmuona nĩkĩ? Nĩ atumia arĩa mathiaga midweeks. Nĩ ũndũ wathiĩ kũmuona nĩkĩ? Kĩmũra aca. Akĩũrire hatirĩ na thĩna ngũthiĩ kũmuona. Athiĩ nĩ ũkũĩ hĩndĩ yathiĩ ya kũmũkora kũrĩa Karimeli, Elisha muona okĩte, agĩtũma Gehazi ta mũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩmũra aca, mũrie kana mwana nĩ mwega, mũthuri nĩ mwega, kĩrĩ mwana nĩ mwega na mũthuri no mwega. Ta imagine korwo nĩ atumia aingĩ mwana angĩanjire gũbanga mathiko. Na kũmaka. Yes, no we auga mwana nĩ mwega, mwana ndakuĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo. Mwana nĩ mwega na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo. In fact, kĩo kĩu it's augaga, "I'm inside the covenant." That's the Hebrew meaning. Guo ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, maũndũ no mekwagĩra. That's the Hebrew meaning of that word. Auga ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, maũndũ mekwagĩra. Na hĩndĩ ĩyo mwana mũtiga gĩtanda-inĩ akuĩte, mwana wa kĩama muoneterire kahinda kanene mũno. Tũrĩ ũngĩterera wĩra kahinda kanene ũcoke ũthire, tũrĩ ũngĩeterera mũthuri kahinda kanene ũcoke wĩiywo nĩ your sister kana your cousin, korwo nĩwe marakorwo nake. Ũrigwo karĩ kĩ Ngai ka ũtananjigua handũ ha kwaria mũgarũ kanji kuga niĩ ndĩramenya mwathani ndĩ makĩria mũhotani, mũthuri wakwa no wakwa, mwathani mũthuri wakwa ndangĩiywo. Mũthuri wakwa tũgũthiĩ na mbere. Ekwaga thayũ ekũrĩa. Au tiga toguo. Coke akwĩre hihi njũkĩrire ndarota kĩroto ndengeretio njũkĩte. Ona hakiri mwario ngĩaria thitima itinĩrio gĩting'ainĩ. Ũrĩa agithagia toro nĩ kĩroto korwo nĩ atengerete na arora ũrĩa ũramũtengerire ũrĩa menake. Abidi ũcoke gwaku. Na nĩkũ Ngai ambararia anabii haha a mĩtũrĩre yao, ũrerathĩra maũndũ mega, arĩria biacara ĩyo, ndũrĩrie nduka ĩyo wanjie gũcangarara, ndũarie nginya ũkauga niĩ tĩri wa gũkũ US nĩ ũkũnjĩtĩkĩra, tĩri wa Saudi ndũkũndega. Anjia kwĩrathĩra onokorwo nĩ werirwo atĩ ndũgatherema. Anjia kwaria maũndũ mũgarũ wone ũrĩa gũthiĩ na mbere. Ndũgetĩkĩre. Point ĩyo ĩna bata mũno. Mũno. Ai. Point ĩyo Ai. yacoke tukane na mahoya. Ĩno mĩa mũthĩ barothi njũkĩraga hĩndĩ mwana wakwa ararwarĩte and Na magobu nĩ mwana akorwo ndĩmwĩkaga ũmwe, ndĩramũnyitie mũno, nengera mwana ũcio. Ndia bedroom itũ ngahinga gatukũ ndĩike na mwana. Ĩĩ, ndĩamũire mwana ũcio, ndethire mũigĩra gĩtanda, ndĩraria na thiomi shalalala bushiba balanda, ndathi ndamũkomera rĩa mbere, ndamwĩra amũkĩra ũhonio, ndĩrathiũrũka rĩngĩ rĩa kĩrĩgũ, ndamũkomera rĩa kĩrĩ, ngĩmũkĩra ũhonio maita maigana, rĩa mũgwanja ndĩamwĩrire, mamu athiĩ ũmũhe irio, mũrimũ ũrathirire hau. That's the thing. Ndĩmũri ũyũ ti mũrimũ, ũyũ nĩ tũkũingata, gĩkĩ nĩ kĩroho tũkũregana nakĩo. Ndĩamũkĩmĩra ndekire ta ũrĩa Elisha ekire, atĩ kana karĩa neirwo haha tũrathoma rĩ, athire agĩkomera maita matatũ. Aya, maandĩko mugĩte gathimũra methimũra mũgwanja oguo baithe no kona arahonire oguo tu mwĩri ũguo gĩthũri ũguo rĩa mbere ndĩrathiĩ ũkathiũka hau ngeragĩra thia mũkomera kerĩ ũguo gatatũ mamu ara makĩrĩ mũno ndĩmũrĩte ũcio mwana mũhe matunda ararĩa. Wathirĩra hau ĩno nĩ manyuo ya ũrĩa tũrĩkaga. That's it. Ũguo gwekirwo gũtirĩ tofauti ya hĩndĩ ĩyo na thaa ici. Iko ndĩraririe atĩ kũhotwo kwa mwana ũyũ katarĩ ũkora katarĩ ũrĩa mbeca thibitarĩ ũrigwo nĩ kĩ. Wambie kũhũra thimũ rĩu rĩ, nĩ gũkũ mwana nĩ arwarire, ona kũringana na ũrĩa hana rĩ, tũtiũraga tũngĩkinya nginya thibitarĩ. Haha ti hega. Angĩkinya ũkiugire ndegũkinya, ndĩrona ta ũngĩkinya, na we nĩ wagwo nĩ kwaria muoyo. Bũrũri tũmere we tiga gwĩtĩkĩra njata yaku ĩkorwo na nduma, merĩrie cangararĩ. Ĩĩ, no warĩrie njata ĩyo cangararĩ. Na he mũndũ uga, "I declare American soil will accept me." Ramba kũshiba is done, nĩ kwahinga ũguo. Na nĩkorwo na nĩko nĩko tona andũ hamanjia kwandĩka ũguo. Saudi nĩ Saudi Arabia no kũnjĩtĩkĩra, ndigũkuĩra Saudi Arabia. Na he uga, "Me and my two daughters will shine." Uga ũguo rĩngĩ, uga ũguo rĩngĩ, uga ũguo rĩngĩ, tũrenda ũguo rĩu bũrũri twenda andũ tiga kũrĩa atĩ ng'aragu nĩ ũkire mũno. Igwe, "My cerebral palsy son will walk by the power of That's God." it, that's it. Rĩu nĩwona ũguo ũraria nĩ egũcaina mwana ũcio, ũguo ũraria nĩ egũcaina. Rĩu icio nĩcio ciugo iria tũrenda andũ maragie. Ti ndũkarie kũhotwo. Uh-uh. Tarĩu ha mũndũ ũtarĩ bithi ha ciana iria mũciĩ. Ĩni. Ndũkarie kũhotwo. Ata. Uga nĩ igũthoma. Kana itathomire itarĩ. Uga nĩ ũthoma. Na tiga ũguo ona Ngai angĩgũtũmana. Ngai angĩkĩrĩria mũndũ. Ngai angĩgũtura njĩra no ona mbeca icio. Anjia kwĩarĩria. Mĩario ĩrĩa ĩraria nĩ tũmaga ũcaine na ũcangarare tondũ ĩyo ĩna hinya. Ũngĩthoma Biblia yothe gũtirĩ mũndũ waragia ĩno menya ũrĩa ũrĩa arĩ na thĩna mũno we Musa, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũma eraga Ngai atĩa, nĩ ndondoiraga, ndihotaga kwaria, yani Ngai ndamenyaga akĩmwĩta nĩ atondoiraga. Andũ andũ we nĩ wamwĩta. Na nĩyo ĩ. Ũrĩa wagwĩta nĩ ũĩ nĩ ũtondoiraga. Kwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ hana. Nĩwe condition yaku. No nĩwe wagũtũma. Koguo ti atĩ ndaramenya. Agũtũma akĩmenyaga. Ĩni arenda kwĩgũcithia nawe ũhana ũguo. Na he kaũndũ wonete ona nũmagĩrĩra Joel Austin mũno. Yes, ĩ we ĩ. Na ũngĩmũrũmĩrĩra ona Twitter tũndũ tũrĩa andĩkaga rĩ, aragia ũhoro wa rĩrĩ kĩroto kĩrĩa gĩũkaga, Ngai agĩgũkania ũndũ no akagerera kamethod fulani ka kĩroto, no we ũkona ũcio ti Ngai, tondũ we ũreciria ũguo ũreka nĩ right, ũkona ũcio ti Ngai. Rĩu koguo rĩ, nda compare na hau ũrĩa Ngai angĩkwĩra thiĩ kũna kana ĩka ũndũ fulani, kana ũrabatara tu o kwaria ciugo. Ndara ti atĩ ndaramenya mũrimũ ũyũ nĩ ũtwaragwo thibitarĩ na ũkahona, nĩ aramenya, no nĩ wĩna hinya we mwenyewe wa kwaria ũhonio na ũtige gũthiĩ thibitarĩ, tondũ rĩrĩ korwo ndarehete ũndũ ta ũcio, thibitarĩ cingĩtũraga cihũire. Ta rĩu ũngĩrarorire mwana thibitarĩ. Atĩrĩ barũthi, he mũtumia tũrahoya nake haha kuma UK, na tokorwo nĩ aratũrorera haha. Tũkĩhoya nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he indo irathiĩ gũkũ magũrũ. Ĩĩ, tũkĩhoya nake rĩ, ngĩigua rũhuho rwahuruta gũkũ. Tũkĩhoya ngĩigua he rũhuho rwanjia gũka ũthiũ-inĩ wakwa, ngĩmwĩra, "Mam, nona nyũmba ĩyo yaku ndaigua yanjia kũiyũra rũhuho." Niĩ ndaiguire njikarĩte ũguo, ndaiguire rũhuho rwanjia kũhurutana harĩa ndĩ, ndaiguire rũhuho rwanjia gũka, ngĩmwĩra hena rũhuho rwanjia kũingĩra kũndũ kũu na rwanjia kũhata indo kũu, na nginya ũndũ ũcio kĩũndũ kĩu kĩrathiĩ thĩinĩ wa magũrũ ndũkĩigua rĩngĩ. Tũkĩrĩkia anjĩrĩte, "Mũhunjia, rũkire ĩ." Anjire kũigua rũhuho rũkĩhurutana nyũmba. Niĩ ndaiguire rũhuho rũkĩanjia kũhurutana, ngĩmwĩra, "Thikĩrĩria, ũmenye no nyitwo wega, niĩ nĩ rũhuho ndaigua, no kĩndĩ ndĩranjĩra from there. Niĩ ndaigua rũhuho, ndamwĩra rũhuho no ndangĩmwĩra atĩrĩrĩ, magũrũ macio na indo icio irathiĩ, ũndũ ũcio no wathira." Ino mĩtũkĩrĩkia ũguo ndaigua indo icio rĩngĩ nĩ ciramũgiĩte kahinda kanene mũno. So tondũ kĩrĩa wagweta kĩna hinya mũno ũmũthĩ ũyũ, na tugire kĩrĩa wagweta araika mwega magakinyanĩria, na nituga kwĩ andũ makoragwo na araika matimahea wĩra. Kwĩ na araika gume dormant, makoragwo metereire warie, magathikĩrĩria ũrĩa ũraria, magacaria kĩrĩa mekuoya hau. Araika ateti rĩ, mekĩra wake. Rĩu ndũkabe frustrated mũno. Rĩu mũthiĩte mũcemanio wa ateti. Araika ateti. Makoragwo na kĩbarũa kĩritũ mũno. Mũgeri gwetherera nĩ kĩaria Nĩ kĩru mangĩoya. Matokorwo aria makona hatirĩ kĩndũ mangĩoya hau magacoka matarĩ kĩrĩa. So he araika aku wĩra na kwaria kiugo Ngai oneke neke maũndũ mega. So twĩ ũndũ wa kaigana? Ũndũ wa nĩ kana? Nĩ kana, ĩĩ anga nĩ ũndũ wa kana. Ĩĩ. Ũndũ ũcio wa gatano. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga njate cangara rĩ is a spiritual authority. Spiritual authority. Yes. Kwĩ maũndũ mangĩ mabataraga mũndũ wĩna mamlaka akamarĩria magacenjia. Na nĩkĩo ngĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa number 6 24 to 27 Ngai ĩrĩte mũthĩnjĩri Ngai he ũrĩa abatiĩ kũrathima ciana cia Isiraeli akamera naguo ũthiũ wa Ngai ũromwarĩra. So nĩwe waragia atĩ marĩrĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai tondũ ũthiũ wa Ngai wa kwarĩra no nginya ũngĩara. That's the thing. Ũthiũ wa Ngai wa kwarĩra no nginya ũngĩara. So no waragie kĩrathimo kĩu ti mũndũ wothe nĩ mũthĩnjĩri Ngai wamũrĩtwo. So he hĩndĩ ũngĩona maũndũ maku nĩ magĩire nduma mũno wethe ndungata ya Ngai. Ndungata ĩraria na ma na roho. Ona ngwenda kuga ti othe. Ĩĩ nĩ hau no nginya Ti othe. Koguo no ũtũre waragĩrio tondũ nĩ twaigire warĩrio nĩ ndungata ya Ngai no gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Arabu tuga bũrũri atĩrĩrĩ o mũndũ e grace yake. Ĩĩ. Grace ĩrĩa ĩngĩruta wĩra na Pastor Ngaruiya niĩ ndingĩruta nayo. Ĩĩ. Grace ĩrĩa ndutaga nayo ndarĩ nayo. Na nĩkĩo ngĩrora mũrutanĩre wa Pastor Ngaruiya nĩ tofauti na ũrĩa niĩ ingĩrutana tondũ o mũndũ na grace yake. So koguo no nginya kũmenya atĩrĩrĩ grace ĩrĩa ndĩre connect nayo nĩ ĩrĩkũ. That's one. Then ndore atĩrĩrĩ ĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndĩmũĩ ndikamũthikĩrĩria rita rĩmwe tu akĩrutana topic ya gũita cumbĩ kĩgongona-inĩ. No ngerekano ndaheana ndirĩ na ũru na mũndũ no ngerekano ndahutia arabu no uge atĩ nĩ ngwenda gũitĩrwo cumbĩ gwakwa na no hau waigua no ndĩ mabundithio make ground yake hana atĩa. So no nginya ũngere kũmenya mũndũ atĩrĩrĩ ĩ salvation mũndũ ũyũ arutanaga atĩa because that's the basic salvation arutanaga atĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa foundational mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter number 6 arutanaga atĩa aragia atĩ igũrũ rĩa maũndũ ma ũthingu arutanaga atĩ maũndũ ma nĩgetha ũmenye dimensions ĩyo aragia atĩ igũrũ rĩa ũhoro mũthũ nĩgetha amenye mũndũ ũyũ nĩ ngũmũtrust mũndũ ũyũ no hote kuoya mbeca ciakwa ndĩmũnengere tondũ bũrũri gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mathĩne thaa ici nĩ harĩa maneanire mbeca tondũ wathire ũkĩoya mbeca ũkĩneana kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩrĩa waneanire rĩ gĩtirĩ na ũngai Ndwathuthuririe. Ndwathuthuririe. Na rĩu wanjia tũngĩmenya atĩa? Ndwathuthuririe. Ona tiga ũguo barũthi na nona thamiri ya mũndũ tũmakare mũhenagia ũngĩkĩigua handũ wĩna kĩũria Ona arĩa ũrahũrĩra no ũkorwo nĩ arerorera. Arakĩngwetera. Arenda ngamũconfirm ndamwaca. Niĩ ndakwĩra thiĩ kũna na kũna na kũna. Ona angĩ ndimoĩ no nĩndĩramũgweteire. Ambia kũnjĩra na rĩu ndakĩrĩ kwa ndirakũgwetera tondũ ndirakwĩra ka ndiragũconfirmĩra ngwĩre atĩ kana ndĩ mũru. Wethiĩ kũu ndakwĩra. Rĩu koguo andũ mena mathĩna na mathĩna marĩa menamo rĩ nĩ kwaga kwetha confirm. Ona wona Ngai agĩkwĩraga ũrabatara o kũhoya rĩu thĩna tũtihoyaga no nĩ wenda Ngai agũconfirmĩre. Ndangĩkumĩrĩra o oke akwĩre tigana na ng'ania kana Arabu bũrũri njuge atĩrĩrĩ mũnabii wothe apostle wothe archbishop wothe kana bishop wothe ũrakwĩra wĩke ũndũ ũkĩrũkanĩte na maandĩko ũra ĩĩ gũtirĩ ũnabii ũngĩ wa hitho-inĩ ũbatiĩ kũrutwo ũtarĩ kiugo-inĩ. Ĩĩ gũtirĩ na njokere rĩngĩ ndibatiĩ kuoya na bũrũri njuge ũndũ ũyũ ũmwe ndũbatiĩ kuoya kĩroto warotire o base foundation na kĩo na doctrine yaku na kĩroto. Christ is our doctrine. Our doctrine is a person, Jesus Christ. We talk about Jesus. Anything out of Jesus, no way. Ni gũte regardless no ũrarutana. Tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mahĩngĩcwo nĩ mũndũ wakwĩra niĩ Ngai anjĩrire ngirathi ĩno wamĩnyuĩra maĩ no nginya ũkahona. Rĩu inyuothe mũrĩnyuagĩra ngirathi-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩ, tondũ nĩ roho waririe. Don't idolize ngirathi. Tondũ ti ngirathi ĩringaga kĩama. In fact, bro tukona miracle miracle Wednesday ngeira ndutira njira atiriri ndukamenyerie atĩ andũ no nginya atĩ umĩre harĩa mahoyagĩre ona no njĩra maikarĩte kũndũ kũrĩa. In fact, ona ira andũ arĩa ndĩrahoyagĩra ndĩramakora kũu marĩ ngĩya connect hoera mũndũ ũrĩa tondũ andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo hau ũkaneo gabasi kamwe kau kahĩngĩcwo nako but ũguo ti kuga ũtirĩ na ndungata cia Ngai. Aca. Ngai nĩ atigĩirie. Ngai nĩ atigĩirie no gatuga hau. No twĩ thĩna mũingĩ mũno ndungata ithuĩ na no wega kuga ũbarothi tondũ ma rĩu Ndiĩ kana tondũ tũkorwo twĩ maitho ma kĩrĩa ndungata ĩmwe mangĩonekana kamahithia ma tũhũragwo ithuo Inyuothe. Atĩ ma na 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 nabia na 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 magĩtu ũguo makĩratha na magĩtũhunjĩria. Niĩ nĩkĩo itarĩ kwĩ mũndũ ũngĩandĩke Facebook, nĩkĩo itathiaga kanitha niĩ. Ngajustify nĩkĩo. Nĩkĩo itathiaga kanitha niĩ na ma no mũndũ ũmwe tu wanyitĩka. No ũngĩona handũ kwĩna mũndũ caitani endagĩrĩria kũhũra hena andũ ama. Ndakwĩrire ndũngĩona mbeca ya maheni ya 2000 tondũ gũtirĩ ya ma. So ũngĩona handũ hena fake, hena original. Nĩguo. So no wega tũmenye maũndũ maya mothe na gwĩka atĩ na gũtuithĩria maũndũ mangĩ, tũmenye nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ĩngĩarĩria mũtũrĩre waku. Mũndũ ũngĩarĩria hĩndĩ ĩyo ũtaracangarara na wanjie gũcangarara, nĩ ũramũbatara na nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mũno mũno mũno. Ũndũ ũcio nĩ wa bata. Bũrũri tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie na haha nĩ hega mũno rĩ, no ũyũ nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyito wega mũno rĩ, kũrũgama na ũthingu. Kũrũgama na ũthingu. Ũthingu nĩ ũtũmaga ũcangarare. Come what may, no me no kĩhoe. No ũkorwo ndũkĩrĩ na ũthingu. Ĩĩ, njĩra ciaku rĩ, ona wahoya njĩra ciaku itiratũ, ona ngwĩciria he ũndũ ngerĩtie ũhoro wĩgiĩ mahoya ma mũndũ mũthingu. Ĩni. Koguo nĩ wega ũhoe wĩ mũthingu. Bũrũri ona tũkũrĩkagia ta thomera thimũ 4 mũhari 18, thimũ 4:18, thimũ 4:18. Thimo 4:18. 18. Mĩthiĩre ya andũ arĩa thingu ĩhana ta ũtheri wa gũgĩkĩa, ũrĩa ũthiaga ũgĩthererũkaga nginya mũthenya barigici. That's it. Mĩthiĩre andũ arĩa thingu ĩthiaga ĩcangararĩte ũguo. Ti andũ othe, andũ arĩa thingu. So koguo no korwo ningĩ nĩ ũrahoya no ndũrĩ mũthingu, rĩu ndũngĩcangarara. No ũcangarare angĩkorwo wĩna ũthingu. Ona no wĩte ndungata ĩkũhoere, no we nĩwe thĩna, he handũ ũrabatara haha. Hau nĩ ũngĩcokera. No niĩ hoirwo mĩaka 10. No we nĩwe thĩna. Ona tigo ndaitĩrĩirio maguta. Ona kĩahũthĩra kĩrĩa kĩrĩa kĩhũthagĩrwo, niĩ ona nĩndutĩte nginya igongona. Niĩ ona kĩgongona he ũmwe ũrahũrĩire mũhunjia nĩ atĩ itekĩte rĩu. Ndanaruta magongona, ndanahoerwo, ndanehinga, ndanathiĩ nginya kũragwo tana kũ na kũ, ndindeka atĩ thikĩrĩria. No wega kũmenya atĩrĩrĩ, no wĩke maũndũ macio mothe no nĩ ũrũgamĩte na ũthingu. That's it. Njĩra cia mũndũ mũthingu. Na mũhunjia ndangĩhota kũmenya kana nĩ ũrũgamĩte na ũthingu. Aca, aca, aca. Mũhunjia atĩ ngweteire njĩre. Aca. Ngwendaga onio nĩgetha ndige. Ona Jesu atakire kuna ata Jesu ndarire na maũndũ macio he mũndũ arabu nĩ wega tũtige kũnogia roho. Tũtige kũnogia roho. Githĩ we ndũĩ ũĩ? Githĩ ndũĩ harĩa we wĩkaga atĩ ndũthondeke hau, simple. Atĩ Ũyũ mũhunjia ndangĩonio. Okay, to nginya onio, tondũ he mũndũ ũkorwo etereire atĩ reke onio ndĩ mwaganu nĩ ngũtiga. Ati tiga ũguo, reke nyone kana nĩ ekuonio harĩa ndĩrarĩ hwaĩ. Aga kuonio ndigũtiga, no onio nĩ ngũtiga. Acha. Salvation, ũhonokio nĩ waku we mwenyewe. We nĩ ũramenya niĩ tondũ wahingũra mũrango wahe caitani kanya ma mama no egwĩkĩra nduma njata yaku. So njĩra cia andũ arĩa thingu, andũ acio nĩo macangararaga, we nĩwe determinant. Yeah. So na ndũgetere atĩ barothi atĩ onio kana atĩ nyonio haha, we niĩ atĩ ndanonio, ndanerwo nĩ ndĩrekire ũũ, aca, to nginya ĩrwo. Ona Elisha nĩ augire Ngai nĩ amũhithĩte. Ngai no nĩ ahithaga mũndũ na akaga kwaria, no we mwenyewe ndũngĩhitha, no ũrĩigua na kaĩ haha niĩ handũ barĩa no ndĩrekire ĩ, haha no hareka atĩ haha no harahinyĩrĩria ĩ. Ĩĩ, ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ barothi ũtũmaga mũndũ acaine na acangarare nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga tũnona andũ meha maratũthikĩrĩria ũguo megwĩcaina. Ĩĩ. Tũthomere ũbarothi ya mũico ya kiugo gĩtũthoke, tũtigĩtie ũndũ ũmwe tu, Psalms 119 and verse 130. Psalms 119. Yes, and verse 130. Ĩĩ, ĩrĩa ũmwe warigwo ĩna tũverse tũingĩ atĩa. 119 verse 130. Yes. Ĩno ĩna verse nyingĩ. Tũkorwo tũ 176. Korwo twĩ tũingĩ mũno. 130. Ehe. Ciugo ciaku ciataũrwo nĩ irehaga ũtheri, nĩ ciũhĩgagia andũ arĩa matarĩ ogĩ. Atĩ cokereria hau, ciugo. Ciugo ciaku ciataũrwo. Ciataũrwo cireha kĩ? Nĩ irehaga ũtheri. Wareherwo ũtheri nĩkĩ wĩkaga? Cigakũhĩga. Cigacainaga. Ĩĩ. So koguo kĩrĩa kĩrehaga ũtheri nĩgetha ũcaine nĩ kiugo cietaũ. Koguo nĩ wega gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩrahunjio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrataũrwo kiugo wamũkagĩra ũtheri, handũ hararĩ na nduma ĩgathira. Handũ njata yaku ĩrekĩrĩtwo nduma, nduma ĩgathira. Nĩkĩ? Tondũ nĩwamũkĩra ũtheri kuma gwĩ kiugo. Kiugo gĩataũrwo gĩkũheaga ũtheri. Ndũrĩ wathiĩ handũ bũrũri gĩkahunjio, ũkĩigua ha na nĩ ma hau habathiĩ ũguo, ũkona nĩ wagĩa na ũtheri handũ fulani ndũrĩ na ũtheri. Koguo nduma ĩrarĩ hau nĩ ebuta, tondũ kiugo kĩu nĩ gĩataũrwo. Koguo kiugo gĩataũrwo rĩ, kĩrehaga ũtheri. Koguo nĩ wega gũkorwo handũ kiugo kĩrataũrwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wendete kiugo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũkaga ũgataimu kauga Thursday ciothe kana hingo ciothe kwenda kũrahunjio nginya handũ haha nĩngwenda gũthikĩrĩria kiugo kĩu, tondũ no ũkorwo wĩna mbara, kiugo kĩu gĩkaumĩrĩria. No ũkorwo kũiguĩte kwĩyũraga, kiugo kĩu ũmenye nĩ gĩakũhe hinya, ũmenye ah, kumbe ndĩronete ta ngũthira, ndigũthira, tondũ kiugo kĩu he handũ gĩgũkinyũkithia na wathiĩ handũ, tondũ kiugo kĩu kĩna hinya na kĩna ũhoti. Na arĩ korwo Ngai ambararia andũ mekwenda kiugo, na kå Ngai ambararia andũ marĩthomaga kiugo. Nĩ ndiũ ũratũthikĩria haha, nĩ rĩ ũthomaga kiugo? Rĩu nĩ andũ aingĩ matithomaga kiugo, barothi. Andũ matirĩ na Metagia mathomerwo. Ĩni. Nĩ wega ũkorwo na kiugo wĩthomere, ũtanathomere wĩthomere. Arabu ĩnomenya barothi, niĩ ndabundithio, ngĩbundithio theology, rirwo mwaka ũbatiĩ kũrĩkia Bible maita maigana? Maita macio mwaka ũbatiĩ gũkorwo ũthomete Bible maita maigana mana. Yothe. Ĩĩ, ndabundithirio within 90 days kuma kũrĩkia Bible. Na ũmenye rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũhũthagĩra, tũ overusaga mathaa maitũ. Ndiũ no anjia magaĩtwo manana manana manana, matigagwo nĩ mathaa 8. Ũhũmũke 8 na ũhe Ngai 8. Aha, aha, aha. Rĩu ithuĩ ũrakorwo waruta mathaa 14 kana ona ũkaruta hakuhĩ 20 ũguo, ndũnahũmũka. Ndũnahe Ngai make maku, nĩ ũkĩririe nawe ndũrĩ kĩndũ, ũigire nginya ma Ngai nawe ndũrĩ kĩndũ. Bũrũri thaa ici matirĩ haha. Nĩ igana marĩkĩtie Bible gũthoma? Nĩ igana kuma na kuma ũhoro kena mĩaka 10, mĩaka 5, na ndũrĩ warĩkia Bible. Baruthi thaa ici we ona ũngĩkũria nĩ nobo cigana ũthomete, kĩnobo kĩigana ũguo, tiga ũguo ũrũmagĩra series cia movie. Na ndũceragĩrwo. Nginya hakuhĩ ũrie nĩkĩ matararirici ĩyo ĩngĩ matũigire ta he ĩngĩ ndiarika ĩtagwo. Ũngĩmoria moe. Ĩngĩ ĩtagwo ndiarika ũrĩa ĩtagwo. Ĩtagĩrĩrwo ma atigĩte Ngai chapter kĩrĩa ka season 9. Ndiga ĩtagwo, ndingĩmĩririkana wega. But nĩ yetagĩrĩrwo mũno. Ĩĩ, ndũĩ ĩroima nĩyo ngũgĩrĩte kenyinũke. Gũkĩrĩ andũ thaa ici matirĩ marĩkia Bible. Tiga ũguo o matirĩ marĩkia New Testament. River Road Old New Testament matirĩ marĩkia. Mathiaga gũthoma John, magatũra John, magatũra John, matirĩkagia John. Atĩ nĩ rĩnjakaga mũno. Kana ũgakora rũciũ rĩ nĩ wariganĩrwo ũrĩa ũrathomete. Ũgacoka thutha. Ũrĩkagia nobo atĩa na ina maratathi maingĩ gũkĩra Bible na ũkarĩkia na Ngambia ũkamĩcokera? Gũthoma Bible, ngambia gũcũnga ũguo, Ngai kwĩra ũguo. By the way, nĩguo mekaga. Nĩ ndĩracũngire. So na ndahora barothi andũ aya maratũthikĩrĩria grace ya gũthoma Bible. Amũkĩre ĩno mĩra barothi nĩ no nyanjie gũ study kĩndũ thaa ici. Ũkore kĩndũ kĩu wagĩ ndagĩ mũthenya mũgima. Ĩĩ, angĩ ũrĩa marũgamagĩrĩra soap opera rĩ na kumkum rĩ. Ngai mwathani, kohutia kũrĩa kuo we ũrĩ gũkũ ndũmere kũrũmĩrĩra mĩbira. Ĩĩ, by the way. Ah, ĩĩ. Nginya rĩu makĩũĩ nĩ ũrĩkũ nĩ marathaka. Oĩ athaki gũkĩra andũ arĩa magwetetwo Bible-inĩ. Arakwĩra ng'ania atĩ Messi no wa kĩrabu kĩna, ena mĩaka igana ũna, anjoinire kĩrabu kĩu, nĩ athamĩtio kuma Real kũna Madrid. Kũna kũna na kũna na arehagwo mbia cigana nĩ ũna. Midfielder kana nĩ striker. Arĩhagwo mbeca cigana ũna. Rĩu rĩ, na nĩ ta arendio. Ona mamenya nginya arĩa marathama. No Bible matiũĩ character aigana ũna, matiũĩ. Ona barothi atikĩrĩka aya gũkĩrĩa andũ ahonoku thaa ici na matiũĩ arutwo 12 a Jesu na marĩtwa. Matimoĩ, no nĩ moĩ ahũri a mũbira othe kuma Ona gũkĩrĩ goalkeeper mũndũ ũngĩgwetwo na sabu. ũcio Bible-inĩ. Kana ũcio nĩ mũrutwo wa Jesu? Ũngĩmenya atĩ ahũri a mũbira nginya na sabu na ndũĩ arutwo a Jesu? Ĩĩ. Ĩ sabu igũ harĩa rĩ, atĩrĩ atĩ ũrĩa ndĩramenya nĩ arĩingĩra. Ĩĩ, ĩtagwo ng'ania. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩo me hau, nĩo maikarĩte hau, nĩo marĩingĩra baadaye. Na koguo ũcio nĩ mũru, ũcio aingĩra gũbunga igĩrĩ ũguo nĩ amũĩ. No arĩbunga. Kwanja no nginya arĩbunga. No nginya arĩbunga. No ndoĩ Daudi arĩũka na kana Ona ndoĩ baba wa Daudi. Ĩĩ, ũngĩmwĩra kũhe ka history. So Ngai arakũhe mũrigo wa gũthoma, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩataũrwo nĩ kĩheanaga ũtheri. Naguo ũndũ wa mũico bũrũri twenda kũrĩkia nĩguo gũcokia njata rĩ, nĩ presence ya Ngai. Presence ya Ngai. Presence ya Ngai, presence ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo ho kwa Ngai. Presence ya Ngai ĩ mũtũrĩre-inĩ waku no nginya ũrĩcaina. That's the thing. Ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩmwe Musa athire kĩrĩma-inĩ ndukũ bote makĩaria na Ngai, agĩcoka nĩ gũcaina acainaga, akengaga nginya ũthiũ wake na maria na Ngai ndukũ bote. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ wothe ũreka ũgakorwo wĩna Ngai, ma no ũrĩcaina, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ no ũrĩcaina, tondũ ndũngĩkorwo na Ngai na nĩ wega ũndũ wothe ũreka korwo na Ngai. Involve God thĩinĩ wa mũndũ, kana nĩ gũthiĩ na nja, kana wĩ Kenya, kana nĩ kambuni-inĩ, kana nĩ kũgũra mũgũnda, involve God, kana nĩ nyũmba ũraka, involve God, tondũ presence ya Ngai ĩ hamwe nawe no ũrĩcaina. Ndũrĩaga gũcaina tondũ presence ya Ngai ĩ hamwe nawe. Na bũthi ndĩkĩra ũndũ wa mũico haha, nĩ ingĩariganĩrwo gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ gũtũmaga ũcaine. Gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Hau nĩ ingĩariganĩrwo. Ĩĩ. Ndiganĩrwo ũrĩa ndauga. Ũtarĩ misplaced. Yes. Ũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Babanua. Na njuge atĩrĩ, barũthi, ta rĩu we ndũgĩcainĩra football? Ĩĩ. Ũtakĩ mũhũri wa mũbira? Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Ũcainagĩra haha media-inĩ tondũ hau nĩho haku. Ona ũngĩgeria gũcainĩra kũrĩa ũteteirwo na ndũngĩcainĩra, wakorwo wĩ harĩa he haku Ngai agwĩtĩire, no nginya ũngĩcaina. Ndũcainagĩra tondũ niĩ njainagĩra haha ngĩruta na kiugo. Yeah, sure. Tondũ njĩtĩirwo mũno kũruta na kiugo, ma ndingĩcainĩra ciaca-inĩ. Ti tondũ tarĩu mwerĩgĩte kũngũithia haha magĩrĩ-inĩ hana mainaga marĩrandi, mũnjĩrĩte atĩ nyithithie rwĩmbo na mwe my wife no ũinithagia tini. Kwanja we nĩ mũini. We nĩ mũini. Rĩu tondũ mũndũ acainagĩra harĩa atĩirwo, na nĩ wega kũmenya wĩtĩirwo ha. Nĩho bitage wĩra-inĩ, nĩ passion yaku nĩ ĩrĩkũ we thĩinĩ waku, wendaga ũkorwo wĩ ũ, then follow that passion. Ũcainaga area-inĩ yaku, no okorwo wĩ area-inĩ ene ndũngĩcainĩra kwene. Twaremirwo nĩ area yaku ũkiuga ũrũgame. Atĩ ti ũguo. No ũthurwo, no ũthurwo. Ĩĩ, tarĩu kwĩ andũ macainagĩra keyboard-inĩ. Nĩkĩo igua kwĩ mwangi wa drum set, njega wa keyboard, kwĩ andũ metanagio na indo ũguo. Yeah, sure. Kĩ tarĩu njamba ĩrĩa kaya ya kũina. Ken wa kĩgoco. Acio nĩ mwega na kĩgoco. Na harĩ worship ũngĩoya microphone. Tũrĩa tũrĩa Wone rwĩmbo tũrĩa ũrehaga haha au mũndũ ũcio arathathia mũkaigua ĩyo. Tarĩu tenengera bũrũthi ũgocithio worship muone haha kana tũtigũkora maitho ũguo na ti tondũ ti mwete. No ti area yake, ndangĩcainĩra area ĩtarĩ yake. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũcaini wega mũno, cainĩra area yaku. Menya angĩkorwo nĩ ũrenda siasa, tondũ thaa ici a siasa nĩo mekuo maracaina ĩ. Na kũrĩ mũndũ ario kuiga, "Ah, ũyũ nĩ mũru." Ona ũguo Tarĩu kũracagũragwo Azimio na na mwena running mate. Na running mate ya mwena wa Kenya Kwanza rĩ. Rĩu matiacagũra ũndũ o ũguo. Nĩ mũndũ ũĩ ũteti, Wewe. Mũndũ wĩna rekondi Ĩni. Na rekondi icio cionanirie mũteti tondũ ĩyo nĩyo area yake. Aciaca magĩcainĩte rĩu. Ona arĩa matarĩ area ciao. Aya nĩo maigua no arumanire. Ĩyo ti area yaku. Ũngĩthiĩ hau kũrumanaga tu. Rĩu nĩ by the way, tuna kwĩ mũndũ ũnyitaga maiki ũguo, mũgakena akĩaria, tondũ mũra enjoy nginya akĩaria. Tondũ gũkĩrĩ andũ tarĩu ũrehete, tarĩu ũrehaga nyamũ haha rĩ. Ũcio kĩ mwena wake. Yeah, sure. Mwena gũtara nĩ mwena wake. Arĩa aragia mũgathekaga. Nawe ndarĩ kũu. Tondũ ĩyo nĩ area yake. Rĩu tanengera mũndũ ũngĩ haha atĩ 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 rĩu tanengera maina wa marĩrandi atĩ arie ta kĩrĩa maina arĩa nĩ acainĩre mĩgũnda-inĩ, nĩ acainĩre mũno mangĩ, nĩ acainĩre hau hau nĩho hake. So menya haku nĩ ha. Cainĩra harĩa haku. Ũngĩaga kũmenya haku, ũkorwo wĩ hene, ndũngĩcainĩra harĩa hatarĩ haku. Ngai agũteithie kũ understand harĩa That's ũrĩ. it, wĩmenye. Njĩtĩirwo ha, batiĩ gũkorwo ndĩ ndagĩtarĩ ĩ, ndĩ engineer ĩ, kana ndĩ kĩ, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo barũthi, na ndabundithirie Sunday, nĩ evil transfers. Ũgakora mũndũ kĩrĩa wĩnakĩo tikĩo gĩaku, ũraruta na kĩa neighbor. Na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũĩ kũruga atĩ we wĩ chef. Atĩ pastor, area yakwa ndĩ chef. Nĩ nyona nĩ njĩrwo nĩ hotaga kũruga wega. Ndarugire nĩ mũgaa ciĩna Kwanja cama. ndaruga cabaci rĩ, makenagio nĩcio mũno. Aca, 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 aca. Area yaku ndũcitũragũraga in your area. Ah, sure. You don't, ona ũngĩrũmwo area yaku ndũmakaga. Maana Ngai akũngĩrĩcaga na area yaku. Kĩũria ngũrĩkia nakĩo haha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ haku nĩ ha? Nĩ ũĩ haku nĩ ha? Ndarĩkia barũthi niĩ. Rĩu niĩ ndiko mĩtandao-inĩ. Niĩ ona ũngĩnuma na comment ndũngĩmakia. Ai, ngĩrĩria-inĩ yakwa ũranuma thiĩ kũ. Tarĩu barũthi gĩcainĩte area-inĩ yaku. Niĩ ona ũngĩnuma harĩa comment-inĩ atĩ wandĩke atĩ Atĩ host ũyũ ona nĩ ta aracũngaga. Nĩwe wĩ kũu. Ndĩracũngĩra area-inĩ yakwa. We ona ũrona ngĩcũnga. Ona toro ũguo ũrutĩire area yaku ũkanoga, rĩngĩ no ũcũnge wĩ harĩa tondũ wĩ area-inĩ yaku. Ndĩracũngĩra area-inĩ yakwa. We wĩ kũ we? We wĩ ha? Ũranyonera wĩ area ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo itaracũngwo warega kuona ho nĩkĩ? Ũkona ũrĩa ndĩracũnga. Tondũ bũrũri kĩrĩa tũmĩte tũkũrũmĩrĩre thaa ici, tondũ wĩ area-inĩ yaku. Tũkũrũmĩrĩre area-inĩ yaku thaa ici. Na ũngĩbuta haha, ũngĩbuta haha, ũthiĩ handũ hangĩ. Tũtige kũririkana. Nĩ tondũ nĩ wega kũmenya area yaku. Nĩ tarĩu he andũ tũmwe nĩ tondũ wa kũina. Nĩguo. Of course, yes. Tarĩu gĩthaĩ, tondũ ndaigua nĩ yatunga rwĩmbo rũngĩ. Na yatungie na akĩrekereria. In fact, Tiga rwĩmbo rwa kuria, nĩ yatungire rwĩmbo kĩrĩa. Martha Karua akĩanĩrĩrwo kũrĩa, akĩrwo gĩthaĩ rwathakagwo. Ndĩratugire. Ĩni, ũkarigwo atĩrĩ, amenyete atĩ aranĩimĩti nĩgetha atunge rwĩmbo rwake. Tondũ area-inĩ yake no nginya akorwo ĩ. Ĩni wona rĩu. Ĩni. Na arĩagĩra hau, arĩagĩra hau, arĩagĩra hau. Tondũ nĩguo gũthiaga by the way. Atĩ nĩ mũndemire mũno. Kwanza niĩ ndĩrenda kwarĩria arĩa manumaga. Mũnume biũ no mũranumĩra area yakwa. Yes. Ĩni. Atĩ nginya karũnya, how do you know your area? Atĩ pastor ta 10. Aire mũbũrũthi ĩrĩa tũrĩkie maũndũ ma mothe rĩ, nĩ tuĩka gũcũthĩrĩria atĩ ũmenyaga area yaku nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩmenya area yaku nĩ ĩrĩkũ atĩa? Yeah, sure, by the way. He maũndũ matandatũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ namo magũteithie kũmenya area yaku nĩ. Mere ũguo. Rĩu ũkũigua nĩ atigĩa magweta tũkamatarĩria. Nĩ tũmathomithia Tabitha ng'a ndona kĩũria gĩaku nĩ tũkũmathomithia. Producer ngwĩciria twandĩkĩra handũ maũndũ matandatũ marĩa matũmaga mũndũ amenye nũ. Marĩa matũmaga mũndũ amenye nũ. Kwanja amenye area yake nĩ ĩrĩkũ. Bas. Tondũ ngoma angĩkũruta area yaku no arĩkũraga. By the way, Daudi atharie na Bathsheba rĩ, hĩndĩ yarĩ harĩa hatarĩ hake. Marĩ kũmũgitĩra abatiĩ gũkorwo mbara-inĩ, agĩtigwo mũciĩ, akĩanjia kũrũa kũndũ kũu. Akĩona rĩu Bathsheba akĩyoga. Koguo arĩ harĩa hake rĩ, matingĩonanire. Monanire tondũ ndarĩ hake. Gũkĩrĩ andũ monanaga na Bathsheba tondũ ndũrĩ haku. Area yaku ndangĩũka. Ndangĩũka. Kwanja area yaku ĩkorwo na power. Ngai ĩkũheaga potential. Ta rĩu rĩ, ndũrutie thamaki maĩ-inĩ. By the way, Agĩkua. Akua. Tondũ ũyũ Rĩu we ũhana thamaki. Ĩni. Wauma maĩ-inĩ. Nĩ ũguo no No gũkũ ndũngĩ He mũndũ thaa ici e thĩ nyũmũ na arenda atĩ survive. Koguo mbara iria ũrarũa, Yes. ũracirũa tondũ ndũrĩ area-inĩ yaku. That's the point. Ũngĩcoka nĩ ciathira. So coka maĩ-inĩ. Nĩ ta mũhunjia, weherere ũhunjia. Ũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Yes. Rĩu rĩ, wagũka wĩ mũhunjia. Koguo marĩa mbara iria ũrĩrũĩra na kũrĩa rĩ, ũrahũrwo tondũ ndũrĩ area-inĩ yaku. Wacoka na gũkũ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Ndũngĩũrio. Ndũngĩũrio. So nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ area yaku nĩ ĩrĩkũ na ũikare area-inĩ, tondũ kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩkĩruta area-inĩ yakĩo nĩ gũthira gĩthiraga. Yeah. That's the thing. Atĩ thĩinĩ wa pending list itũ tuongerere code, codes. Tũigĩte ũhoro wa codes. Aya. Hey, okay. Ati what are those 6 things to know my area? Say one please. Oh yeah. Ati hiyo iwe next topic, cause myself I'm not in my field. Ay, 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 ay. Anyway. Guy. Ati hapo kwa Bethseba wanaume hawapendi, wana blame wanawake tu. Shida hata haikuwa, labda haikuwa mwanamke. Huyu ndiye alikuwa kwa area wenye si yake. Ningĩ ona Bethseba meciragia atĩrĩ, andũ othe nĩ mathiire mbara, tondũ mũndũ ũngĩ ndakĩrĩ kuo. Meciragia nĩ athiĩte mbara. Koguo nĩkĩo nginya akĩoga ũguo. No metara ũngĩkorwo mũciĩ na gũtirĩ mũndũ rĩ, he kũndũ ũngĩka. Ũcio Ngai, ngakuma mũndũ. Tiga ũguo, ndũria andũ gũkũ magĩthamba na ndegwĩkĩra nguo, gũtirĩ, ndũĩ nĩ nĩwe wiki wĩ nyũmba. Kũrĩ andũ angĩ ũngĩmoimĩra nyũmba ũngĩmaka mũno. Tondũ acio nĩwe wĩ wiki kũu. Ĩni, rĩu. Akĩrora kũu thiko gatuĩkire mũrogi. Bũrũri hena thĩna tondũ ndĩrona andũ aingĩ makiuga atĩ maticiũĩ ciao. Yaani andũ matiũĩ area yao. Na ĩno nĩ area ĩngĩ ĩngĩtũma, ũmaya nĩ maũndũ mangĩ mangĩtũma andũ mage gũcaina. Tondũ ũtoĩ area yaku ũngĩcainĩra ha? By the way, ndũngĩcaina. Mũndũ agĩcainaga area yake. Ndũngĩcainĩra area yene. Aja. Taru njamba ĩno 100 meters rĩ. Na nona ĩ hakuhĩ nginya gũthiĩ kũrĩa. Eliud. Ĩrang'ang'anaga, ĩno kĩrĩa. Wĩtagwo Omanyala. Oh, hey, by the way, Omanyala. Omanyala. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, njamba ĩgĩthiĩte rĩu nginya ĩragĩtwara noguo na boat. Wena ũrĩa ũngĩ wa gũikia itimũ. Hey, aracainĩra hau. Ĩĩ, acainagĩra gũikia itimũ tu. Aracainagĩra hau. Ĩĩ, no na magũrũ ndũ ndangĩteng'era. Ndangĩteng'era. No ateng'eraga ga speed kandi anyugute itimũ tu. Thikĩrĩria, Ĩĩ. Omanyala katararĩ kuo. Ĩĩ. Nĩ tũramũĩ. Aca. Anjie gũteng'era 100 meters Ĩĩ, rĩ, by the way. Ta mwĩre ateng'ere 10,000, ta mwĩre kana ũmwĩre atĩrĩrĩ, teng'ere 3000, yes, triple chase, mateng'ere atĩ na consensus ndangĩhota. Ekũgwĩra o hau tondũ ĩyo ti area yake. Thĩna ũrĩa twĩ naguo, Na nĩkĩo wonire producer kanyamũ kangĩ ũkĩte haha, tondũ ndarĩ area, nĩ ageragia kwaria no nĩ ũigua biũ biũ nĩ mention areka, no nĩ orire no wamũtwara harĩa macini-inĩ, ecawo macini-inĩ, no haha tondũ wĩrete kwaria nako. Ĩĩ. Ekire mention tũtindi tũgĩtheka tondũ area inĩ no amũikia harĩa, hatirĩ mistake ũkuona. Yes, ndĩameru hau nĩho nĩ ũkuona ũrĩa gũgĩgio atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ barũthi ariai maũndũ macio twĩmenye. Twĩmenye. Tũrete kũmacogotha, tũtigaga twamacogotha na topic. No wega nĩ yandĩkwo handũ. Ĩĩ. Hey, tu we. Kana tũkĩrĩkie nayo next week? But mũrona atĩa? Eh? Tũrore next week kana mũkuona atĩa. Reke moige rĩmwe twĩkaga wendi wanyu, tondũ rĩrĩ tũkĩ haha mũteithĩke. Mũrona atĩa? Twĩ haha mũteithĩke. Tiga wone. Tũhutie topic ya deliverance hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana ĩrĩa twarĩ tũtarĩkirie Hey, atĩrĩrĩ. this show should be twice a week. No ona ĩngĩkorwo three times a week. Tũtingĩcotoka rĩu rĩ, koguo rĩ, mũkwenda no kwendeka ro next week? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ igana mekwendeka ro next week? Rĩu ũrĩa ndĩramũria. Mwene tũgatakwo deliverance next week Ĩĩ. kana tũgatakwo Iroto ĩ. Kana iroto Kana ĩ, kana soul ties ĩ. soul ties rĩ. Kana ĩno mũrenda. Kana ya tĩri. Ĩtwarĩkire maũndũ Ĩĩ, kana ya tĩri. kana maũndũ ma tĩri rĩ. Ĩĩ. Ke tũikie kura, mũrona nĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ, nĩ ĩrĩkũ mũkuona nĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ. Nika yes, tuendelee, yes, hapo hapo kabisa, next week. Atĩ Next week. Ah. Wow. Rĩu next week mũrauga ĩrĩkũ? Marauga ĩyo ĩyo twamerĩra. Twarire ta mũgwanja. Ndũngĩmahĩngĩca, wariga nĩ atĩ ona tũka next week he ingĩ tũkagwete ĩhutanĩtie nayo, moige ningĩ next week. Atĩ Alice Buyoya arauga we deliverance we. Atĩ Margaret arauga soul ties. Arauga next week. Tiko mũtangĩhutia ũmũthĩ hanini. Igua rĩa blessed tuwachanganya. Nĩ kana makombe. Atĩ please atĩ tũrĩkĩtie na njata next week tumenye purpose citũ. Mũtingĩtũhĩngĩca nĩguo moiga hiyo ya 6 point, please. Kujijua, wangapi wa kujijua? Nĩgetha mekwenda ya kwĩmenya. By the way, okay, ketone Wangapi wa kujijua? Guoko igũrũ angĩkorwo nĩ kujijua. Ĩkĩra guoko tu ũũ. Ĩĩ, ĩkĩra guoko akorwo nĩ kujijua, ĩkĩra Guoko. guoko. Ĩĩ. Kama Ĩĩ. ni kujijua, guoko. mkono. Ĩĩ, guoko. Ah. Makinya thate hatokete ũndũ ũngĩ gatagatĩ, nĩyo tũgathiĩ na mbere. Ati hiyo hata hata ilikuwa ya leo tisimuendelee. Ati deliverance hiyo leo juu ati faruthi ati ataharakisha ati tũngĩarĩ deliverance ati ũmũthĩ rĩ no tũharakisha ati we know our area, then deliverance, okay. Hey, tuokole eh eh. Ah, eh. Mũtirenda deliverance nĩguo twarĩte maũndũ makĩrĩa mwenye dimension cia deliverance, dimension inya cia deliverance, dimension inside deliverance. Ũtirenda kũmenya how to wage warfare, how to wage warfare. Ũtirenda Mwerera moya na mũgongo rĩ, ona ithuĩ twĩ ũndũ ũngĩ tũngĩtua tiga ũcio. Reke icio ingĩ ciũke kuma hau, reke icio ingĩ ciũke kuma hau, nginya topic ya mahoya reke yũke hau mbere. Gĩkĩ gĩthurano rĩ, Ĩĩ, nĩ mahota. Gĩkĩ gĩathira thĩ rũcinĩ. Kiumia gĩũkĩte nĩguo andũ mekwĩmenya. Ũmũthĩ nĩ mamenya kana njata menacio kana matirĩ. Next week nĩ mũndũ amenye kana area-inĩ yake kana ndarĩ area-inĩ yake. Kĩtuge nĩ kwamba kũnyitana hanini. Ĩĩ, nĩ kwanyitana. Niguo nĩ kwanyitana rĩngĩ. Kwanyitana rĩngĩ, gwakĩnyitana biũ. Okay. Okay. All right. Okay. So thank you so much, gwĩci tũkũrĩkĩria hau. Yes.